Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki moja ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Hallelujah.
ndakubararia Muihori wa mawega mothe mwathani thĩinĩ wa mũrogwo ithuĩ tũgetongera tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩĩtwa rĩaku haleluya nĩndagũkumia haleluya ũrokĩgocwo haleluya nĩyakumwathi haleluya ndakũbararia Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku tondũ ũhoti waku no ũbangĩte mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ũtwarĩrie nĩgetha ũtũthamakĩre we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe magenia maitũ nĩwe tũgwĩtaga ũgatũigua nĩwe tũgwĩtaga mũthamaki wĩka maũndũ manene nĩ tũgwĩte mũthamaki ũrĩa ngĩka nĩ tuonete mũthamaki ũrĩa ngĩka nĩ tuonete mũthamaki ũgĩkĩria thũ tũkona mũthamaki ũrĩ njĩra tũkona mũthamaki ũrĩ ũtũũri thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no akoretwo ũgĩtũtooranĩria nĩ twamenya mũthamaki nĩ mũthenya ũmũthĩ nĩwe wa ũĩ ona thĩ ĩtanombwo nĩwe mũthamaki tũgakorwo na Thursday ta ĩno nĩgetha twarĩrie andũ aku arĩa mũthamaki mũrĩtwo nĩ hinya nĩgetha makũmenya makĩria nĩgetha magũtaũkĩrwo makĩria reke mũthamaki ũyũ ĩke mũthamaki thiĩ na mbere kũrĩa ũcenjio twamenya kiugo kĩna hinya na mũthamaki nĩ gĩkũraga tũmenye mũthamaki andũ aingĩ nĩ megũkũũrwo nĩ tondũ ũgocwo rĩtwa rĩaku mũthamaki twakwĩrekereria tũhũthĩre mũthenya ũmũthĩ nĩ twamũkĩra meciria maku nĩ twamũkĩra ngoro yaku baba nĩ twakiria mahinya mothe ma mũcuka nĩ twakiria maũndũ mothe marĩa moru mũthamaki mothe mekũhandĩtwo ũmũthĩ nĩ twatangatha matirĩ na hinya mwathani thiĩ na mbere gũthamaka twacenjia rĩera rĩ mũthamaki twarĩũria mwaki waku twarĩũria ũhoti waku baba arĩa mũthamaki marwarĩte twatangatha mũthamaki nĩ mahona arĩa mũthamaki maiguĩte makinyĩte mũthia wĩ hamwe nao nĩgetha monekanĩre nĩgetha makinyũkithie Ngai gũtikĩrĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũhotanaga tawe gũtirĩ athimanaga tawe mũthamaki we nĩwe mwĩhoko nĩwe ũteithio nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro nĩkũ kũgĩ mũthamaki tũngĩũrĩra nĩkũ kũgĩ mũthamaki tũngĩamũkĩra hinya tiga kũrĩ we baba nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa nĩkĩo mũthamaki tandũ ũrĩa ũhingũra matũ ma kĩroho arĩa mũthamaki ũrahingũra ona maitho mao ma kĩroho kĩmathamaki na matungatĩre na wĩke maũndũ manene thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Oh, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra hwaĩ-inĩ ũyũ kana mahinda-inĩ maya kana rũcinĩ rũrũ kumana na harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra ũrĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria thengiũ nĩ gũcagũra gũtwĩrorera na mũno makĩria na nĩ gũkorwo wethete ihinda out of your busy schedule ũkona no wega ũkorwo na ithuĩ mahinda-inĩ maya tũtuyaga ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa kawaida na koguo nĩ tũcoketie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ we woya mahinda ũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya tarĩki 19 mweri wa 2 mwaka wa 2026 tũgacokia ngatho nyingĩ mũno kuma rĩrĩgana na nĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ maingĩ marĩa tũgĩkoretwo tũgĩkĩra gũkũ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo twendete na mũno makĩria ona kwenda kĩrĩa tũkũheaga nĩ ngatho tũracokia thank you so much ona we wagĩũka we ndĩrona haha warĩtie na ĩkorwo nĩ ũratwĩrorera wĩ hau no wega kwaria no ko wĩ silent follower ko wĩ silent listener we ũrũmagĩrĩra ũhorerete kũrĩa andũ njemanagia nao makanjĩra Baruthi niĩ ndiaragia niĩ ngoragwo ndĩ hau acio mwĩtaga silent followers rĩu nĩ ngwenda ũmũthĩ warie na ona to kwaria tu oya link ĩyo ĩtĩkĩre gũikĩria arata kũigana ona nĩgetha makorwo makĩigua ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩheana haha mũthenya wa ũmũthĩ ti wega ningĩ ũgakorwo atĩ ũhoro ũyũ ũrawĩrorera wĩike abana tũtingĩtĩkĩra arata kũigana ona makorwo makĩona kĩndũ nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ witũ ithuothe tũũheanĩra tũũhunjie irĩndĩ-inĩ na thĩ-inĩ ciothe nĩgetha andũ othe maũigue na maũnyite nĩgetha magĩteithĩke na tondũ andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩire haha rĩ onake ko tangĩgĩtĩkĩria korwo agĩteithĩka ũcio mũrataguo kana tiguo
So thank you na karibu kuri ari othe magiukite reke gwete andu iganona tutana kiambiriria tabarira matongoretio ni mundu gwitwo Jane Murungi karibu sana roiga we haria CBD. Thank you so much mundu gwitwo Ann Kimani ona wenida kuona wimeta boyne Regina David ona ene Walker Ann Kimani eguko. Thank you muno makiria Ann Hannah Caroline Jerry wiguko Evangelist Michael Eunice uko Rosa Wambui wenena wiguko Ann Kimani da kuona Lucy Steve. Thank you mundu gwitwo Lois wa maithe guko Joyce wa Jirwe guko Elsie da kuona na dona mundu gwitwo Mark Kimani kuma kuri USA Lucy Mugure nda kuona mwene Lucy Jerry aigara turumirira kuria all the way kuri county ya Naikuru. Ngatho nyingi muno muno makiria na ugeithaniria thiini wa county ya Naikuru. Ni turi andu aingi muno ituku mwana wa Naikuru na koguo no wega ukingeithanirie kuri mwana wa Naikuru. Travel Z ona thank you muno makiria o hamwe na ari angi othe maraturumirira hwaini wa umuthi tugacokia ngatho nyingi. Karibu sana Reverend abogeithe kitana ri Habils. Yes. Ndagithia andu othe maraturorera maratuthikiriria. Nego. Andame tado kwa ndo mataratora matuthikirie mekirete Bluetooth makiruta. Oh yes, kwaja muno acio. Na ntu mwendete muno we hari muthenya umuthi tado maundu maria turari haha baruthi muthenya umuthi ni maundu ma bata muno. Ni tado ni undu mwega muno. Ndikite kuri rais gamenya ni tuhoete ni tuhingite no eko kindu kiritu muno ni kumenyera ngoro. Kumenyerera ngoro. Kiu ni kindu kiritu muno. Kumenyera ngoro ni bara ya kiroho. No me maundu maria hoire no maeko manifest ntado wa ngoro. Na ndukariganirwo Ngai abaraga ngoro. Na ndukariganirwo kire Satan ndaga muno ni ngoro. Na nikio wathurire ona fasting iyo yenyewe no gikari ngoro niyo ina bata muno. That's it. Ni ngoro. Tondu no koreka out of emotions ndocio nduri ngoro-ini. Yes. Eko kido iretu in fact eko kido kigigiria andu maige mabiashara andu mathereme andu mahike ni ngoro. Iyo nio. Na nikio mari igore maundu maria mothe wiretu umenyerere ngoro. Niki kurite umenyerere ngoro. Ngai abaraga ngoro niki. Satan etengeragia na ngoro niki. Kado niki kiu ki ngoro ni tutoi. Nigukonia the 7 chambers sikorwo thiini wa ngoro. Nago ni mawatho matatu maria ngoro ihuthagira the 3 laws i operate thiini wa ngoro. Nago ni gate inya cia ngoro. Okay. So karibu sana twi haha muthi nigetha turikire maundu maya. Yes. All right. Good. Thank you muno makiria na thank you hona kina Jude Lesingo na ene dona no waigira mwina Patience Boru Matha Mugatha na mundu gwitwo Damaris Chege o hamwe na ari angi othe marathie maingirite na nikikoto na ciuria nyingi muno juritio kahinda we na ngaciagira mahinda na riu ni ndinjira andu ari muntu thia tukamune gucokia ciuria tondu ni makona ciuria ingi na ingi ni nditu tutariu he mundu tukiaragia nake kijeni ni twabaniria nake hindi ya kwihinga no we ndarikiriirie na ni mundu rume tondu ni ahingagwo ni mutumia wake muno. Riu akijewe ni aremirwo guthi na mbere akiona riu ri ni ahitiria Ngai kuhinga kugotira kinyanira to ni ahingagwo ni mutumia wake muno. Na ngende yake nda guteterithia menya ahingagwo atia araja ni ku prove ko. No ngena ndu guku mehingite. No kwiro ria mari akiroho. No ngena mundu arikirite. Riu riu muthuri ucio ni akinjira riu ri toria mutungatiri riu angendeithia atia. Ino ni topic no topic ya muthi ni topic yake. Ni topic yake. Tarigana na ngota dika ni gukinya hau. Umenye Jesu heanire ngerekano uhoro wa muhuru wa mbeu athire kuhura mbeu emwe kigwa mukira wa bara na akauga ati iyo ni mithemba ya ngoro. Ta imagine ati kwi ngoro mukira wa bara Ngai kimifara onaga ngoro ya kururu ni mukira wa bara ati igeretwo nginya komio riu ni mukira wa bara tijiricerie nginya kiria kihandwo nyoni ciukaga ikaija so ni kuri andu ngoro cio ni mukira wa bara
no menye no wega borothi tombe tunyite wega muno haya nigo itareri hau baadaye he ngoro wengi na ni ru handi enda gutareria reko he ngoro wengi korwo ngoro higa the stone heart ni ngoro higa ngoro higa ni njuru muno tar ngoro higa ndikoro tike higa tando mbeo ya handu ri ni meraga koguo ha higuru ti higa ha higuru ni tiri thini ni ho higa maandiko mogete tere nere mo mukagera kio kia Ngai na hinya na gikambia kuruta wira no morito moka ri magatiganeria ukambiria fasting no yo agane kehiga no morito moka titadu wa kuhia morito moka ne tadu wa kio kirorometie ri ugatigana ukariganirwo ni urori gwete mbere ru hau ni ho ndikio ndakura ni ngoro muthamo higa ni aria mamukagire kigo wega na makambiri wega muno no matirikagia riko ikoro higa tando matire na meri tando borothi ndigukuhitha na ndakurire haha no nginya urigerio hindi ya fasting no nginya urigerio na saitani ngemenda gukunyitira ciana ine musiiri uko ndego kugeria through musiiri haria ngikunyitira ni ha no through mutumia haria ni nginyitirwo ha no through mutumia koguo mutumia no ingirwo ago provoke na ni kigo kira kugeria ni ukurugama ni kwihanda tando kugigituika uguo ri ndugikiga biashara kwage murito kahinga to make the matter worse ajire atigiria nduko ya 15 ni ko ni anyonire eko ni anyonire ngemuri hau atigithirie ri athii na mbere na ni agakinyio handu ajira tigo guo igwetete kura ngimwira niki utatuthikiririe tukiaria morito maria moka hindi ya fasting na magerio maria moka hindi ya fasting tukone atuthikiririe ti ati andu ithia tutiari namo twari namo no ti ma family ngimeroka na ngo tofauti brother dina thina mutumia wake dina thina mutumia wake asa dina thina nake mutumia dina thina tando na wa yufu ari ho amwirite ruma Ngai no akimora wari ta mutumia mo wari akiu dariri ringi etito mukeu in fact chapter sio de dire ati akirite ta dariri ringi so magari toma brother mari kaga no mokere bosi ni no mokere murataini waku no mokere muhunjia wana muhunjia go provoke kakiria giatomaga hana hoyo muno niki na ni go provoke aprovoka gone Penina aprovoka ri da bisha na gana Penina oragira kwi Ngai athie ona bena kuhoya dazi kogu aprovoka ri ofatio ko ni gora intana Ngai makiria ko ndufatie gwikirira tho muno acha tano me hindi no focus togire no uru muno go divert focus so thoe hau attention yaku uta focus what divert ati mutumia ruga atia ni uko akuigua Ngai ofati komenya terere mutumia ni mwaganano waku no priority ya breath no muteru waku ri hindi ora menya maundu macio no priority yaku ni Ngai so hena kanya ka Ngai na kanya ka mutumia so ndugatunywo kana ka Ngai ni mutumia na ndugatunywo kanya ka mutumia ni Ngai ni gweraga by the way ndugatunywo kanya ka mutumia ni Ngai we hotha kuri we origanirwo ni mwana we ndo me hotha kwi Ngai pio makariganwo ni mari mutumia kama makariganwo ni mari muthuri mehothire nginya no kuhoya muthenya marahoya utuko makariganirwo mena muthuri so ndukehothe kwi Ngai te nginya kanya ka mutumia ni Ngai ne hari kanya ka Ngai na kanya ka mutumia ka Ngai gatikane mutumia na ka mutumia gatikane Ngai that's it adama tuika busy na kigongona nginya tigaga muthuri toro leo tiga murugira breakfast yakamba kuguthuka frodi no tore mugatiri he andu mahe nginya kanya ka mutumia wira yo atura we busy full time ti nginya ru woka ndongeria nake ndeko nemo okire busy totinda mahoya ru na wai yore ukaji kuhuria ke vasithi mo ndire hiro na muthuri mutumia ore hiro ri no wethina muthuri ora iro no wethina tandura hoyaga muno na oyo no ajikona hau akamuhe kanya wajika karia nake matha macho matatu wona ndaike ithatu kwaria nake ndoragia nake so no wega kumenya boundaries boundaries kogo weigwo meriete no ri ngamenya kaida kari icio ni mbari ciukaga hindi ndirehinga attention yako ndikomehe mutumia ni go focus ire ndirathi na mbere wika atia guthio ndirahoya no rikio fasting yaku aya no igwa musupeng na aruze mugure anyway regu muthuri cio ni araki makirie muno ibakiria muri enda maka tondu ndigwiciri kwi mundu tagarire kaurito fulani hindi ya fasting na mistake ire ne ungiekire
Niko pause. Na ngoma borothi ne arora ka weakness yaku akamenya weakness yaku niki nikurakara ego provoke ni gathora kario ogo ni wekaga na niki ufati kumenya tiri thini wa weakness yaku yo kare etie grace hau ni hotuga kuhaya priestly prayer mwathani nini ndakaraga ndaha tu wega waku mwathani ujigane nigetha ginya ngehinga mwathani undu guthi ukika kundakaria ava wega waku ujigane ukahoya grace ya Ngai thini wa weakness iriku no ndogo focus na weakness focus na strength yaku kogo ngoma amejaga na ka weakness gaku kakugeragia niki ndio uretekeria Ngai undu tu borothi ri kakugeragia niki saitani what is temptation? It is the Greek one is test for weakness. Ko kirigeta mago tempt ngoma aroraga weakness yako niriko amenya weakness yako ni oguo ari mejaga na weakness Ngai amejaga na strength weakness yako he grace no na ke ngoma damejaga na strength yako amejaga na weakness yako akaro ni hada nire uyo higagwo na arwa taru brouthi ko gemenya kadi okigo oguo ko gikemenya kati ati wahari wahuterio ngari niguo arakaraga ngoma no ameje na hau asa ndakagere hau oya diriri digura hendari giro ngari maita macio na parking gwakwa na rigo maita mana na parking gwakwa divara upakite ngari na no uria menyagirira ngari we ego kahau ekegarure haria ndi ekagutha egacoka ndona miona egacoka ekagutha igutha serious egacoka egacoko ringi nigacoko ringi we ruko guore ginya kemenya ngoma cia tini gorakara na tarugi uri ginya ndo me haha ringi kwi andu ginya mahingiro ginya ne boss ni tarugi hoiri andu gimuno mahingite mahingico ginya makahingwo ginya ne athuri ao magaturithio biũ atuthio biũ no mathire na mbere ona ngena mwana wakwa athire gika kiundu hindi akaja wehingite we anyway I know mwehokeku tukiuga atia na of course ni ndigi muno mahingwo hindi yo ya fasting na matoria ni rĩu mũthuri ũcio tũkũmwĩra atĩ ona he mũndũ tanahingwo no kwanja utanahingwo ona hati mundu tena na bara ya riri hindi yo bihikite he bara yoka ona ndio na bara ciakwa uyu re na bara ciaku uyu gena bara o mundu kiritikite stihana-ini we no korora hingo ni mutumia ringi ungera hingo ni mwana ringi hingo ni mamu wao ringi ra hingo wira-ini ringi hingo kanitha-ini maundu ma o mundu he handu na ndungihinga wage kuhingwo the fact that we go thiri no nginya uri hingo good sekende he biru nigetha riu tuingire thiini wa githomo officially rikanie tabarira no rugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center na tukiri muharine wa mbere gutigirira ati andu ni magiaka na miako yao ni agema ni undu wa gukorwo ati ni turamekirira terrazzo na tugacoka oho tukamekirira kindu gigwitwo tiles na no wega gukuririkania ati Express Terrazzo and Tile Center mari na showroom njeru muno makiria iria riu focusite na gukorwo ina tiles ina cioro ina showers ina sinks ina accessories ciothe koguo tuindo turia tuothe wonaga bafu ga soap dish and everything accessories icio ciothe riu no cikore kuria thiini wa Express Terrazzo and Tile Center na thengio kuri nyumba ithi muratumana kuri andu ingi muno meja wa bururi matumanite matongoretio ni ya Joyce na Ruth Kenyu. Asanteni sana Ruth Kenyu, your sister ni okire muthenya wa muthi, na Joyce your sister still I think your cousin, not your sister, your cousin ni okire na thengio tondu mutangika guo ri rĩu rĩ mĩako yanyu rĩ handũ harĩa mũramenya mũngĩhota kũruta indo rĩ mũtiũke ho kwĩko nĩ ũrakana wĩ haha na hihi ndũkoragwo wĩ sure na kũrĩa ũtũmanaga indo nĩ ũthiaga gwa gũkũ kũngĩowara ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũngĩowara indo ikĩgũrũ akorwo ugĩte igũrũ icio nĩcio iragũrũ koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraka na kana nĩ ũrabanga gwaka kahinĩ gwa kũrĩkĩrĩria gwaka nĩ hĩndĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩra fittings nĩ hĩndĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩra tiles nĩ hĩndĩ ũkinyĩte ha gwĩkĩra terrazzo then you can
can talk to us kwetukira 0798333000 gwehoka producer nirakuonia bisha 0798333000 ninge no macerere haria Eastern bypass ire ya Kamakis hetagwo Karuguru nduke wengetheire barabara koguo ngithii haria utanakinya kona ndo kinya kona actually wahituka RFH hospital hau mbere ni ukuona signboard irakuonereria kwa Express Terrazzo and Tile Center koguo ndakwira ni tairo ndio Terrazzo showers shioro sinks accessories shiothe o hamwe na gugitigirira atiri we kindu kiria giothe ugikorwo gifatara hindi urekira fittings ni uragikora kwa Express Terrazzo and Tile Center kuria kwa Maryland tuina mugunda turendia haria Kisaju ndirakwiriria mwaka ono nginya twake tondu rindi irio cia gwaka cieho riu ri ndikwenderia handu ungioka wake ndikio ndiragutuma haria mwene wa Kisaju handu very strategic especially kuri muikari wa Gitengera ndoigo guo tondu igatagati almost gatagati ga Gitengera na Isinya Kisaju yaho gatagati wona wahetoka East Africa University actually wabako hetoka KCA University ukahetoka East Africa University ukahetoka KEG University na icio ciothe ni jake otana kinya dogo kinya Uma University dogo kinya Islamic University na icio ciothe ni jake no ni hakuhe na proposed Kampala University ni hakuhe na proposed Tangaza University gatagate ka university ta Management University of Africa na International Leadership University by the way gwiciria githomo giothe githamirio Gitengera na ni ndo andu ucio ni wega gukiria rais ona mundu ureciria gwaka hostels Gitengera ni kundu kwa gwaka hostels huo ni wega wika mathafu maku wega tondu guku ni kundu kwa gwaka hostels na we urenda gwaka mucii waku ona we ndugitigitwo na thutha mugunda uyu turendia 2.6 million 50 by 100 title cia wabici ciothe na ni muirigire ugekirwo bacons na we mita 300 kuma barabara ya Arami hena mukawi hau witagwo Eden Park munene muno makiria kugwa undu kuria guku ni kundu ngithie no hote gukorwo kionda irio na jirani ne makite kugwe kuni ukwenda kia giki gia 2.6 million oroko inbox gagutariria kahora urio ngikana kia giki urio kuriha deposit and of course na installment packages nigetha ndigirire ati ne wegwatira handu ungita haku na ungiaka mucii waku wa retire mwaka wa 2026 aba thimu irio gwitia mafu nayo na taito ndakwira ciothe iwabici ni 0798008008 kana 0720203721 ndikiriria kuria mwana wa mukuruini na dio reverend ni ndenda tuguthuke ku ndiramenya program ya kuria ihana ndeciria twambiririe gwaka as soon as possible na turathire na turera andu ni tugwaka na turona nginya food na turagia nginya na mathafu tutiraka meya kweria no mali tumenyerete gwaka turaka mwaka wa kuoya kuthimida kuoya kothi igiri tucoke tumihure mabati maya ma box profile na iguru taguo thiine twikire plywood na kuhakora kindu githaka muno koguo gitiuko gikiria mbeca nyingi na hikari ko mwana uyu na nyumba ni gukorwo na igucokete hanini ndu wa imwana icio cia muthuri ucio wa mbere mucio wina ciana ithathatu ciina wathe na actually tareke ngwire ungithie mucio ucio niguo ngimenya sometimes ona kugia kana healthy gatari na wathe it is by grace of God sio kawaida taru first born area ina wathe 47 years imagine mwana 47 ni tuire nake na towe wike mukuru kugira imagine na areretwo guo haya first born second born third born we sawa no akaheo kana ke na wathe dikano yanyita first born ni akuire second born ni na wathe third born ni na wathe fourth born ni muiretu akaheo kana ke na wathe fifth born ni muiretu akaheo twana twire na wathe ani wathikiriria story ria imucio cio ni ndito na ke sixth born ni mwanake na ena wathe so nyumberia maraikara ni ria mami wao aikaraga niyo maikaraga mari andu aciothe ciana icio ciothe ndakugwetera cikaraga nyumba imwe including baba wao na mami wao ciana 10 na kindu nyumberia iraikarwo ni ta kugweragwa igacoka muico-ini yakirirwo na magoko mwena uyu na mwena uyu ni situation yungithio rore
origuo utetagia Ngai ki mundu wa Ngai we uranjira wahingirwo uraremwo ni kurikia thiku 21 riu unjire atiriri mundu to cio ri so it's such a sad story ni turakigeire na food na turaga ni ngagithie ku muthenya wa Saturday na turakirwo indo iria tugubatara ti actually tindo nyingi tu akoni takagoto turabatara rori igiri peke yake ngiri 32 akoni muthanga turabatara rori imwe sorry rori igiri ni ngiri 20 to rori imwe ni ngiri 10 ku ina raithi thimiti turabatara thimiti 40 ngiri 32 peke yake mahiga ma ndaruo 950 feet piece 150 ngiri 47 na magana matano icio ingĩ nĩ indo ta mabati mamita ithatu maroka ngiri 72 mamita igĩrĩ na nuthu magoka ngiri 26 na mamita igĩrĩ tũkũhũthĩra maingĩ kũhũra gũkũ mĩena ngiri 117 indo ici ingĩ nĩ indo nini mĩcumarĩ 1800 mĩcumarĩ ya mabati ngiri 8 ceiling board nĩ indo citarĩ na goro mũno koguo ikorwo no wende tugutumire list ino we ocagure kirio kuigwo kienda tau phase 1 turambia na ballast sand cement mahiga ma ndarugo shuma na ngiri 700 na binding wa ciringi 200 imagine koguo ballast ngiri 32 muthanga ngiri 20 thimiti ngiri 32 na mahiga ma ndarugo ngiri 47 na 500 iyo ni hau niho phase 1 turambiririe and so far ni tuhetwo ngiri 38 oguo twagwetire tu andu bakoretwo magituma ngiri 38 ngoheana namba nigetha we utangihota kuheana kindu ki we ungihota kuheana konerori ya mahiga ni ukuga we ungihota kuheana ngiri yaku kana magana maku 5 kana ngiri ciaku 10 ni ukuga o namba ini iyo no waria hau WhatsApp uge ni ukuheana na tugucokia ngatho namba ni 0718 4433 0718 4433 na beo ina secretary bitu no umuhurire thimu umwire gutumira list iyo ucagure kirio kwenda kuruta kana ko kanyamu kali kwenda gutuma no gitume na M-Pesa ikuruta Isaac Ng'ang'a na beo tumihuthagira tondu no hote ginya gwetia statement ya M-Pesa urore mbeca icio irahuthikire no hote kwaria na secretary akuonie data ya nyumba iria ingi ciothe twanaka kiria twanahuthira koguo ni namba ina wigiririki koguo gituma hu menye mbeca ciaku ni kuruta wira uria kwagirire good chokereria wow Maru faro du abiriria story ya kate ya baya tuhutia Rutoba kuhuhia maita meri yabe tucokanu reke gwire ni ndathire muci ucio tondu ndana gicemani na andu aingi ngiuria kaidetagia ki ni bajiwe na ciana ta icio itingihikania koguo ni uture nacio hau kiri oraria ni kio gucihe muthuri ucio ndahotete gwaka maikaraga nyumba iyo tondu hau niho eno hoti wa guikara nyumba ya mami wao ona ndamuragi ni gwitu nducoka nyumba ya muciari ahuruka so such a sad situation koguo by the way ungihota ginya kwenda guthie no gutware wone tu nigetha andu aria matetagia Ngai rimwe ukarora gokona Ngai ni akwenda no ria kenda gututwara toko karoni akenda gututwara by the way ukenda gututwara na Saturday ndio tugubaga tuthie kuweka atiri no tuthie yeah by then no ikati tondu kuri kuri kurabatara mahoya no na nyumba tutingiambia utaithitwo maguta hau kwaje ni hafata muno hau ni hafata muno koguo gono wende tutwarane muthenya ucio ni gutwira karibu sana so dirira kuri horo kumenyerera ngoro kumenyerera ngoro tano he kindu giguteithia andu ingi umuthi ni topic ino sure tondu njukinya kwendu marahoya no togure ni mahingiru ona ni ndi muhinge taru kasa ni hinge twa piu ni ndi muhinge piu ni andu ingi na ti omwe no mwe kwaja ni reverend he reverend uhingite na kwaja no kuhinga arahinga biu ginya ira twira pastor Mwaura turamuhurire arahinga biu kwese ni kioge tumagai andu megetha umenyerere ngoro yaku ya ukino mwathani akigo menyerere ngoro ni amenyaga tondu kwi maundu onaga tondu ngoro yathuka maundu maku mahingi sana ngoro yathuka maundu maku mahingi sana na bado kitobe tuthoma andu thini of kuria thimo 4 let me just lay foundation joke dikiri na gutararia ngerekano Jesu aheanire na Ngai ne guturathima ketone thini wa thimo 4 muharu wa 20 toji muharu wa 20 thimo 4 muharu wa 20 ginya 23 thimo 4 nyendete thimo muno na ka faruthi ni tujuinite
Turarikia Bible na mĩeri 3. Nĩ maina ũrerire ũguo arathitũka. Rĩu nĩarambirie kũhunjia. Maina nĩarambirie kũhunjia. Ciũrĩ. Thutha ũyũ ndĩrakora nginya rĩu no amena twĩkire ndikoni. Nĩ wanjĩrĩire. Ũkagũtara gũtagĩthia gwa ithomo agathiĩ ũgakora nĩwe ũrahunjia. Ĩni. Rĩu tũramũria no nginya athome Bible na mĩeri 3. Nĩ egũbatara athome Bible na kĩrĩa. Rĩu ndĩramũthekirie. Bible yothe mĩeri 3. Atĩ thima cigana? 4 mũharu wa 20. Thimo 4 mũharu wa 20. Nginya 23. Okay. Ahe. Mũrũ wakwa thikĩrĩria ũhoro wakwa. Inamĩrĩria gũtũ ũkĩigua ciugo iria nguga. Ndũkanareke ithenge maitho-inĩ maku cikaragie ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ. Cokera rĩngĩ bũrũri tondũ haha nĩ ha bata mũno. Tondũ andũ nĩ marahoya he maũndũ maretĩkĩria Ngai mwaka ũyũ. No ngũrĩngĩ ya kũmenyererwo. No ũkore maũndũ makĩhĩngĩcana. Mũrũ wakwa we ũratũthikĩrĩria haha thĩinĩ wa show ĩno. We ũratũthikĩrĩria mũraithe witũ, mũtumia, mũthuri, mwanake. Thikĩrĩria ũhoro wakwa. Ona thikĩrĩria ona nĩ kĩrĩa ngũkwĩra ũmũthĩ. Thikĩrĩria. Inamĩrĩria gũtũ ũkĩigue ciugo iria nguga. Onoko nĩ ũkũrũgamĩte rĩ, ndũinamĩrĩrie, ndũthikĩrĩrie wega. Onoko he ũndũ ũgwĩkaga rĩ, ndwĩkĩre kanyamũ gũtũ wĩigue. Ndũkanareke ithenge maitho-inĩ maku. Ndũkanareke ciugo ithenge kĩ? Maitho-inĩ maku. Koguo ũcionage. Tikaronyita ũcionage. To gũcigua tu nginya ũcionage. Koguo wathiĩ gwĩka ũndũ mũũru rĩ, ũkona ciugo iria. Wathiĩ to gũthiĩ kũndũ gũtagĩrĩire ũkona ciugo iria. Koguo ũcionage. Cikaragie ngoro-inĩ yaku o gatagatĩ. Ũcikaragie kũ? Koguo ciugo iria waigua cikaragio kũ? Kana nĩ njega, kana nĩ njũru cithiaku ngoro-inĩ. Ndaze ũcio nĩguo thĩna. Tondũ waigua kiugo gĩthiĩ ngoro-inĩ na nĩ kũkũ nĩ bũrũri ũmenya nĩ kĩiyagwo. No ũcio nĩguo thĩna. No tũtũre tũhunjagia nĩ kĩirwo. Tũgũkinya hau. Kĩirwo tene. Ona ũkĩrĩ mũndũ tarikana nginya ũrĩa twaragia haha Thursday. Kĩirwo. Nĩ kĩiyagwo. Haiya. Tau toka twathomithio ũguo twathomithio mũthĩ. Next week ndũraririkana kĩrĩa twathomithirie. Nĩ kĩirwo. Twathoma maũndũ marĩa twathomithirie hĩndĩ ya fasting. Tũkĩrĩkia ndũraririkana. Ndũraririkana. Saitani okaga no kĩahunjio. Okaga gatĩ mako hunjio. Akaiya. Na Jesu no aheanire ngerekano. Ĩno ya mũkĩra wa barabara mbaũ ĩno. Nĩ ngoro ya andũ arĩa mathikĩrĩria. Ti mathikagĩrĩria, magathikĩrĩria no makaga kũnyita ũrĩa kwerwo. Saitani okaga kai. Koguo kiugo nĩ kĩiyagwo. Koguo ũngĩaga ũkĩmenyeraga thĩinĩ wa ngoro no kĩiywo. Na ndũrĩ weciria. Nĩkĩ tũma no akanie nginya mwana. Kamwe andũ gekĩo no ageka. Nĩkĩ kĩana tũma mũndũ haha. Athiĩ na hamũthũkĩria no agacoka ho. Kĩirwo nĩ kĩiyagwo. So nĩ kĩrwo akĩmenya thĩinĩ wa ngoro. Athiĩ ambere kuuga atĩrĩrĩ. Amũharĩ arĩa magĩte nacio ina muoyo na igekĩra mwĩrĩ wao wothe ũgima. No iga koguo kiugo nĩ kĩkĩra mwĩrĩ ũgima nĩ gĩkũhonagia. Ya gĩthũngũ yugĩte atĩ kiugo kĩu rĩ nĩ health to all they are fresh. Rĩu tũndithiri nĩyo rĩu wĩna ki. Makĩria ma wĩtigĩri waku wothe. Makĩria ma wĩtigĩri waku wothe. Wĩtigagĩre ngoro. Wĩtigagĩre ngoro. Sorry, wĩgitagĩre ngoro. Nĩkĩo kiugo nĩkĩo. Wĩgitagĩre ngoro. Makĩria ma wĩgitĩri waku wothe. Ũkĩgitĩra maitho. Ũkĩgitĩra matũ. Ũkĩgitĩra kĩndũ gĩothe. Ũkĩgitĩra biacara. No ũgitĩri waku wothe barũthi. Ona ũkĩgitĩra ngari. Kĩrĩa ũbatiĩ kũgitĩra mbere ti ngari. Nĩ ngoro. Wow. Ndibatiĩ kwamba kũgitĩra biacara mbere. Nĩ ngoro. Makĩria ũgitĩri wothe rĩ gitĩra ngoro. Nĩkĩ? Tathoma hau. Nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo. Nena thĩinĩ wayo irĩ. That's it. Issues of life. Kiukiu issue na Kĩhibria nĩ rĩ kĩmenyete outgoings, boundaries, directions, destiny. Kĩmenyete deliverance. Koguo mĩhaka yaku yothe, mĩthiĩre yaku yothe, matua maku mothe, deliverance yaku ciothe ciĩ ngoro-inĩ. Koguo ngoro ĩngĩthũkio ndũngĩhota manifest. Na nĩkĩo na kwĩ andũ matarĩ ma manifest. Na nĩkĩo kwĩ nĩ marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ purpose ya mũndũ ĩkorwo thĩinĩ wa ngoro. Tondũ ũciaragwo wĩ inbuilt. Purpose ĩkorwo thĩinĩ wa ngoro. Koguo Saitani agĩthũkia ngoro nĩ ũguo. Na nĩkĩo twĩrwo igũrĩ memenyereri mothe rĩ ũmenyerere ngoro. Na nĩkĩo kwĩ hanini kĩo gĩtũmĩte marĩkũ moguo ũguo. Bũrũri kĩtũ twambe tũrĩ foundation. Tũthiĩ Thimo 23 mũhari wa mũgwanja. Thimo 23. Mũhari wa mũgwanja. Thimo 23 mũhari wa mũgwanja. Nĩkĩo kwĩ nĩ kĩtũma wande Saitani akĩenda andũ gũthũkia ngoro cia andũ. Na tũringa kwĩ nĩkĩo tũkaririkana nĩkĩo kwĩ Ngai aroraga kĩ.
Aya. Ehe. Amule. Oguo anonaga ngoro-ini yake. Ehe. Na oguo atarie. Gukwira egukwira ria no nyue na ngoro yake ndiri hariwe. Nä ndä amä nä gäkatikä kä mbere hau ya gä thå ngå igete tirä nä getha andå manyitega må no moe gå tarwo na gä thå ngå you get as a man thinketh in his heart. O rä a må ndå eciragia kå ti mecira-inä ma gå kå ti cårå-inä hati-inä å rä a wä ciragia na ngoro nä guo koragwo hana so koguo destiny yaku enditamainagwo nä å rä a wä ciragia na ngoro yaku kũyonaga wĩ mũndũ hana oro ũguo niĩ ndingĩtherema niĩ ona nĩngũteo niĩ ona ndikahikio niĩ ona ndamenirwo niĩ ona ndarogirwo ũguo wĩciragia nĩguo hana. Statement ĩyo tũmĩgwetaga wega na gĩthũngũ no tũtirĩ tũhota kũmenya ũrĩa yugaga. No ũrĩa weyũnaga na nĩkũ nĩ ngoro-inĩ yaku ũguo we wĩciragia na nĩkĩo maandĩko maugĩte ciana cicirĩ ciathikanani-rĩ cienjire kwĩyona ihana ndahi na ũrĩa mamonaga-rĩ mamona mahana ndahi. Koguo nĩ imagine ũrĩa meyonaga nĩguo monagwo bũrũri ũrĩa wĩyonithanagia harĩ ithuĩ nĩguo tũmonaga watuonie mũndũ wa bata tũgakona wĩ wa bata ũngĩtuonia wĩ wa gwĩka atĩ wĩ wa kĩrĩa wĩ wa kũnyitwo na ciugo ithatũ nĩ mũracia atĩ mũracia mundu murajira muhunjia atiriri kaniä ndakärogirwo no atä niä tigeri ona å mwe ndanåmagä rä ra atä ona å mwe ndahota kå rå mä rwo nä å mwe tä ndahota kå iguithia mwä rä tu ona å mwe må rå mä rä re na må racio na ndaracå raga å mwe ona tieri å mwe nä acå ndiambia kumwira ruwe ko wikirite thini wa meciria ma ngoro yaku ati ruwe nginya ndungiona no mwe nikio tonaga no frodi ando haha mundu utroga nie ndingeteithikira Saudi no na nie ndingeteithikira Kenya no thire nanja mundu ucio no ngimwigira wira mbeca cigana ndagateithikira Kenya tando gwiciragia na ngoro yake niguo hana ndagateithikira ũngĩtuona mũthuri waku ndagacenjia no ũrĩa ũreciria kũ na ngoro so ũrĩa wĩciragia ũguo na ngoro ndũ ũcio no bata mũno nĩkĩo tũrona issue cia ngoro nĩho tareke ngũthĩki hana nĩ wega mũno ta thiĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 13 mũhari wa 7 Samueli wa mbere 13 mũhari wa 7 ririkana haha ũrĩa Ngai augire koguo Ngai akĩenda gũgũbara Ngai akĩenda gũkwambararia Ngai akĩenda gũtũra rĩbwe wengi ndaroga aroga ngoro yaku no ũcio nĩguo thĩna. Samueli wa mbere 13 Samueli wa mbere 13 mũhari wa 7 13 okay 16 verse 7 no Jehova akĩra Samueli atĩrĩ tiga kũmũbara gĩthithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga o nĩ ũrĩa mũndũ atari akĩonwo na maitho no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ koguo Ngai angĩenda gũtwara rũvenge nĩkĩ abaraga Ngai angĩenda gũkuonekanĩra Ngai angĩenda gũkũrathima nĩ ngoro so nĩ imagine bũrũri kĩrĩa Ngai abaraga na tũticũthagĩrĩria taiko nä kä o Ngai abaraga rä nä tå batiä gå kamenyera må no aikorwo ngoro ä yo nä yo Ngai abaraga nä getha ndå ä rä re mbara mandä må gete rä maitho ma Ngai moroa kå ndå guothe magä bara andå arä a ngoro ciao mabaraga arĩa ngoro ciao koguo Ngai nĩ abaraga andũ arĩa ngoro ciao ciuma cimwĩtigĩrĩte so if you fear him nĩ egũbara na maitho make na nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmire nginya Ngai akenio nĩ Kalebu mandĩko maugĩte Kalebu arũmagĩrĩra Ngai na ngoro yake yothe athamaki othe arĩa mathamakaga Ngai amathima na ngoro auga mũndũ ũcio no ngoro yake ndanũmagĩrĩra na ngoro yake yothe. In fact Solomon rĩ ahoire heo ngoro ya gũkũra na maũndũ no agĩthiĩ kũrĩkĩria mũtũrĩre wake rĩ mandĩko maugĩte atumia arĩa othe ahikirie ngoro yake rĩ nĩ mamĩrutire Ngai ngoro yake ĩgĩtwarwo kũndũ gũtagĩrĩire so kĩrĩa ngoma ateng'eranagia nakĩo nĩ ngoro na ĩkohe kĩndũ tũbatiĩ kũmenyera mũno nĩ ngoro tondũ no kĩgirie destiny ya mũndũ manifesting no kĩgirie maũndũ ma mũndũ mathiĩ na mbere na nĩngũkuonia nĩkĩ gĩtũmi tareke ngũthĩkĩriu haha hangĩ Matthew chapter number 6 verse number 21 mandĩko maugĩte atĩa Matthew chapter number 6 verse number 21 yes Matthew Mathayo 6 mũhari wa 21
Matthew. Mathayo. Verse number 21. 21. Tondũ rĩ, o kũrĩa ũtonga waku ũrĩ, nĩkuo ngoro yaku nayo ĩkoragwo ĩrĩ. O kũrĩa ki? Ũtonga waku ũrĩ. Nĩkuo ngoro ĩkĩte atĩa? Ĩrĩ. So no ndũngĩtigithũkania ũtonga na ngoro. Ndienda gũkuonia atĩrĩrĩ, nginya gũtherema gwaku kũrahutania na ngoro. Koguo ka nĩ gũtherema, ka nĩ gũtonga, ka nĩ kĩ nĩ ngoro. Ka nĩ gũthathaia Ngai nĩ ngũkuonia nĩ ngoro. Na rĩu kĩrĩa kĩratũma bũrũri tuge atĩ no nginya ngoro ũkorwo ũkĩmũrora na njĩra ndikũ mũno rĩ, nĩ ngwenda kuonia maũndũ maigana ũna Bible yarĩ tigo ũrĩ ngoro itanoka parable ĩno. Ũndũ wa mbere na nĩ ngũkuonia wega mũno nĩ harĩa thĩinĩ wa Luka 3. Tuone ũndũ wa mbere. Luka 3. Mũhari wa 45. Luka 3 mũhari wa 45. So nĩ mekwa andũ thaa ici ngoma koretwo kenda gũthũkia ngoro ciao. Rĩngĩ ũkĩigua maũndũ, rĩngĩ ũkona ta ũrwarire mũno, rĩngĩ ũkona ta ũkĩrĩirwo mũno. Ona no cihoeire. Nĩkwa atĩ why? Ngoro atikoretwo ikĩenda gũthũka. Atikoretwo ikĩenda gũthũka. Ndakũigua. Atĩrĩkia ibada no cihoere. Imone nyina mbupio nyana icere. Na nĩ kĩmbaithĩ no Jesũ gire roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa. Maũndũ mamwe marĩa gwĩtire harĩa rĩ, nĩ tondũ wa ngoro iria ciothe cina ironda ndĩcihonie. Broken hearted. Honie ngoro icio. No ngena Jesũ kira akiuga atĩ gĩtũmi gĩa gũka gũkũ thĩ nĩ kũhonia ngoro cina ironda. We. Na nĩ Jesũ rauga ahonie nacio ironda. Ni ngoro nĩ ciũrĩte ironda. Ngoro nyingĩ ũrona haha rĩ. Cini nĩ tuo ngoro nĩ in-laws. Nĩ andũ a family. Nĩ kũtunywo mbeca. Nĩ andũ arĩa mehokeire gũkũ Kenya indo. Magatunywo mbia. Taitũ. Akikinya rĩngĩ nĩ ahunjia. Angĩ magatunywo taitũ deed. Akikinya nĩ kũrĩa mandĩkĩtwo. Ngoro ciao nĩ thiru biũ. Tau hau ngĩdaigua ũru mũno mũthĩ. Ndaigua nĩma ngoro nĩ ciĩkaga atĩ rĩu arakarĩte mũno. Tondũ arakũria mũtungatĩri. Tau mahĩtanĩte na mũthuri. Ayo mũtungatĩri nĩ roho mũru ũkomaga nake nĩkĩ atakwendaga. We nayo no nginya ũkome na mũndũ wĩna roho mwega nĩgetha akwende. Na mũndũ wĩna roho mwega. Ũrĩ na roho mwega nĩ ũcio ũramwĩra. We ũrĩ na roho werekere. Na coke arute ngiri 30. Kuguo arauta ngiri 30 na arakoma na mũndũ na roho mwega. Na no wega tafadhali no kĩhĩngĩcwo rĩ. Reke onoko no ahĩngĩcwo rĩ tũkonaga hanĩ ũngĩrahĩngĩcirwo. Tũkonaga haha rĩ. Haha nĩ mahani ũngĩrahĩngĩcirwo. No tareke ngũire. Na no wega nĩ kũgweta ũguo. Ĩno ndĩramakire madamu ũmwe twahĩngĩcirwo nake nĩ mũhunjia ũcio. Ũhĩngĩte rĩ. Ithano mehe madamu ũrĩa ahĩngĩte mbere. Ũrĩa endeirie mbere. Kumbe na mũtũrũmĩrĩri. Abi gũtũrũmĩrĩra ngaba John mwarĩtie ihinda inene mũno wena kũu. No kamũhoera mũno. Anjĩrire tũraragia nake ira. Niĩ ndi ũrĩa tũrarire aranjĩra atĩrĩrĩ. Ũrĩa anahĩngwo nĩ ahunjia. No nĩendete gũkũrũmĩrĩra mũno tondũ wĩ mũhunjia wa mbere kũmũhoera ũtekũmwĩtio na ndururu. Bwana nĩ aranjĩrire na ciugo ciake. Rĩu rĩ tũhĩngĩtwo nake thaa ici. Ta rĩu ekwenje we nĩwe wenderio mbere. Mwathani honia ngoro cia andũ mwathani. Rĩu reke ngĩgĩkuire. Niĩ ndiĩgaga nĩ akũĩ. Akũrũmĩrĩire mũno. Kumbe ambiri gũtũrũmĩrĩra tũrĩ o kĩgoco. Jesus. Kuma kĩgoco. Yes. Sio mũndũ tũrũmĩrĩire. Rĩu kĩrĩa kĩramũkenirie mũno nĩ tondũ kũrĩa nĩ makoe me busy gaf. Wamwĩra atĩ mũkoria thaa cigana ona agĩkwĩra atĩ anga ningĩ boss nĩ aingĩra. Ukimwĩra agĩkwĩra nĩ rĩrĩa gũkorwo atarĩ busy mũno rĩ nĩguo agũ text nĩ ũkũmũhũria immediately. Rĩu reke ngwĩre ũira ũrĩa kĩrĩ naguo. Ona mũhĩnge arĩ ona ũira. Ngoda gũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nake tũhĩngĩtwo nĩ mũtungatĩri. Na ti kũhĩgwo kũnini. Na koja no guo ndaigua kĩaria rĩ gwĩcia kĩronda kĩu nĩ kĩnene. Kĩronda kĩu nĩ kĩuga ta gĩkĩ kĩnene piũ we. Mũndũ agakũhĩnga nginya akenda gũtũma ũhĩngithanie. Hiwe. Nikio mwathani atumana haha. Nikio ndakwĩra ndũkoria atĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩkorwo mũhĩnge. Uria tũrĩ igana. Ũreta na harĩa mbere. Kĩhunjio gĩkĩ ũkĩhunjia kanitha-inĩ.
Ogana ndo the moimira. Ndi muthenya wa mwico wetanire ngena ndo the moimira ngirwa thiri. Kamatana nyita kiuri. Onage kigorigwo kamatana nyita. Ogana kanitha watha warugama, umere getiga ikumira rugama yo hau muri. Ore ndina tone ruweto na thiri. Kindu kiambere kiria ubati gutuma umenyerere ngoro ni haha. Ta thoma hau. Luka 6:muharu wa 40. Wa 45. 45. Yes. Mundu uria mwega arutaga kiria kiega muthithu-ini uria mwega wa ngoro yake. Ati mundu uria mwega arutaga ki? Arutaga kiria kiega muthithu-ini uria mwega wa ngoro yake. Ati mundu uria mwega arutaga kiria kiega giku muthithu-ini wa ngoro uria mwega wa ngoro yake. Ko angikorwo nduigite ngoro-ini kindu kiega nduri mundu mwega. Oh yes. Sukugo kiria wigite ngoro no muthithu urigite ngoro niguo tumoneke mwega kana imuru. Hata thina mbere ki hau hari akauga atia niguhana nigukuria ngoro cia teti ko cigite nigugo gugucokeria muno basi ino nimekumibatara muno kikiri ndo akiria kiro imana thiini nake uria muru arutaga kiria kiuru uria muru arutaga kiria kiuru muthithu-ini uria muru nigukorwo kanua gake karagio maundu maria maiyuire ngoro. That's it. Koguo ngoro kiria mundu aragia giko kiyurite ku ngoro tike nuthu kiyurite ngoro. So ofrodi gia kumenyera ngoro mundu aiyurie ngoro maundu moru mundu ucio riumanaga na guko fuda ke tikwenda nikira kiyurite ngoro. Koguo hatie mundu arumana gokamwira tangetia muthitho waku wa ngoro wigite ndina tikwaria tuti tiga kumura tiga kwaria uru no ya kwaria tondu menye uru uria we ngoro ri wa hihinya na ri uriumaga na kanua urikoraga ni akurumire urikana tikwenda niki so na nikionaga ate tikwenda tondu maikuite uru ngoro maguko uru ngoro ageragia kwaria wega ndangihota ageri ona kana yoka microphone akathĩrĩria kamwathani agocwo akambia ya akarigwa atiriri ni haha inyo mutungatĩri tũracokia ngatho tondũ wa gũtũhe kanya gaka na tũtikwaria siasa tondũ twĩ kanitha-inĩ no mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo no mũnjĩtĩkĩrie njuge kaũndũ kamwe rĩu nona immediately kuma hau ũru ũrĩa wĩ ngoro ukaumira. So koguo mundu aragia kiria ki ngoro na nikinduga utangimenyerera ngoro maundu mothe ungera mundu ni muhenania thina ti kuhenania ku araria maheni mayurite ngoro thikuo thina ni ngoro itangimenyererwo mundu ucio no arari no ari kuiya no mundu wa kuiya thina ti kuiya ni ngoro tondu kuyurite wici no ari kuiya ona no mukoi mundu takuhitagia ndaramaka ona kuhithiria ndaramaka anarona tari undu ni don't care ona kwa mundu nginya na thiri waku ndamakaga no angimamakaga ni taru no he mundu nginya mundu makani arakuhurira thimu ati ni mano ndiragwethera no he mundu nginya takwarageria ndaramaka ni ngoro mutunya ni ngoro ni ngoro yake yuritio tunyani ukaira tunyani tandada gukwira ni agutunyire no nikio kihuire ngoro tatu no ega riri baro theko ndi na thiri waku na ndire hota kuri hari reke ndiga gukurira yes reke ngura tiriri ni na matamaka ndagwethera ona ngoka ngakonia tiriri ona gacaria kindu kinini ona kabanga komba kindu kinini handu hangi ngakonia tiriri undu ucio ndina ikinya ndiroya naguo nuru mundu taramaka turi mundu ucio no akanyamukani ndona ngure here gaka niko koneka tha ici unyongere wiki ngi yes no angi we ngoro ino akumenyerwo ina muthithu maundu maria maigitwo kou muthithu riu thina ya atiriri we no uraiga muthithu na nikukuonia umuthi kiria saitani ateng'eranagia kio muno umuthi ni ngoro tikiru giki ni ngoro nigukinya hau ateng'eranagia na ngoro bata wake ni ngoro atiri kiru giki twakirwo kiria uraria ni kiria ki ngoro so kiria mundu aragia tondu giki ndiraria ni kiria ki ngoro no ngenda kumenya mundu kiria ki ngoro ti hindi ya maundu memega tiga nake tiga nake ti hindi araruta wira haria kanitha-ini aja reke hingi cio muthuri hindi niguo rutaga kiria ki ngoro reke kuhitane hindi niguo ki ngoro kiaragia niguo onaga message ciumanite thutha itarahota gutarika ona wiki we wi ng'ombe wi mburi wi gathungura nona gukire mutati utange kwirumira tari ngoria uri waigwa mundu thandi nyorwa kirumana
ni thiĩ ndaigua Nĩ thiĩ ndaigua no he mũteti ũngĩgwata rauge ũcio mũtikamũnengere maikrobodi tondũ ũcio no acine bũrũri tarĩu he ũngĩthiĩ kwaria ciake mũno thũire kamĩtĩ ũngĩmũneke maikrobodi ndagĩka igĩrĩ nĩ agĩrirwo ũngĩkorwo hake angĩkĩrĩ maũndũ maingĩ we no thiĩ ũndũ wa mbere mathĩko me atĩrĩrĩ your heart governs your thought. Yes. Na ina govern your speech. Nĩyo ĩkomandaga kĩrĩa ũraria. Ngoro nĩyo ĩkomandaga kĩrĩa ũkwaria. Nĩyo ĩkomandaga. So ndũmĩmenyereire. Nĩ tũrĩmenyaga kĩrĩa wigĩte kũu. Kũu nĩyo ĩra control kĩrĩa kĩroima. Yes, nĩyo ĩra control kĩrĩa kĩroima. Tiga tuone rĩngĩ barũthi rogama. Aroma 10:10. Aroma 10:10. Aroma 10:10. Your heart governs your belief system. Nĩ gũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo. Koguo nginya gwĩtĩkia wĩtĩkia nĩkĩ? Gwĩtĩkia na ngoro. Koguo nginya gwĩtĩkia Ngai. Gwĩtĩkia nĩ kũringa ciama. Gwĩtĩkia wĩra nĩ kũrũgama. Gwĩtĩkia kĩhiko nĩ gũkũrũgama nĩ ngoro. Koguo twĩtĩkagia na ngoro. Marĩkĩrie tũigue. Nĩ gũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo. Mũndũ etĩkagia na ngoro. Agagĩtuo mũthingu. Agatuo mũthingu. Nĩkĩo ngoro nĩ ĩkuĩte maũndũ mothe. Tandũ nginya gwĩtĩkia ndakũhunjĩria gwĩtĩkio ndĩrakũhunjĩria no ngoro. Koguo ngĩra mũndũ tetĩkagia nginya mahunjio thĩna nĩ ngoro. Mũndũ tetĩkagia ciana nĩ gũcenjia thĩna nĩ ngoro. Mũndũ tetĩkagia nginya gĩthurano 2026 gĩgakorwo gĩkĩega thĩna no ngoro. Mũndũ tetĩkagia mũthuri no acenjie. Mũndũ tetĩkagia mũthuri no acenjie. Akĩrĩ ngoro. Nĩ ngoro. Tazama Hibrania 3:12. Hibrania 3. 3:12. No tuigua ndũmĩrĩri ĩmwe haha no thĩna ngoro nĩyo gũtua matua nĩ kĩrĩkũ gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia kĩrĩa kĩahutio haha rĩ kana gwĩtĩkia kĩrĩa bũrũri kana kĩrĩa kĩabaciaria. We nĩ ngoro ĩtua matua. Wĩmenyererei ariũ a ithe witũ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia. Atĩ mũndũ akanagĩa na kĩ? Twĩmenyere tũkanagĩa na kĩ? Ngoro njũru ĩtetĩkagia. Koguo no ũgĩe na ngoro njũru ĩtegwĩtĩkia. Tamĩrĩ memenyerere. Wĩmenyererei ariũ a ithe witũ. Ariũ a ithe witũ. Atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu. Atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu. Ndakanagĩe na ngoro njũru ĩtetĩkagia. Ndakanagĩa na ngoro kĩ? Njũru ĩtetĩkagia. Ĩtetĩkagia. Ĩrĩa ĩngĩtũma atigane na Ngai ũrĩa wĩ muoyo. That's it. Na katari gũkũhana raici. Andũ maratagĩtĩkia Ngai. Nĩ ngoro njũru ĩtarĩ ya gwĩtĩkia. Mũgena niĩ ndiĩtĩkia Ngai rĩu. Niĩ ndiĩtĩkĩtie kwĩ Ngai. Nĩ ngoro njũru ĩtarĩ ya gwĩtĩkia. Nĩ ngoro ĩtarĩ ya gwĩtĩkia. Koguo thĩna nĩ kĩ? Nĩ ngoro. Andũ arĩa matetĩkĩtie Jesũ. Nĩ ngoro. Arĩa moga niĩ ndingĩtĩkia Jesũ. Atĩ nĩ mũthũgu. Na no amerie Jesũ nĩ mũthũgu. Thĩna nĩ ngoro. Thĩna nĩ ngoro. So ndĩrenda kuonia bata nyambe kuonia bata atĩ no nginya ũmenyere ngoro tondũ maũndũ ma mothe me ngoro. Haya, reke ngũthĩkie haha Thimo 13 mũhari wa 9. Thimo 13. 13 mũhari wa 9. Proverbs 16. Okay. 16 verse number 9. Thimo 13. Mwari wa 9. Mũndũ ethugundagĩra na ngoro yake atĩ athiĩ na njĩra na ĩndĩ makinya make nĩ Jehova ũmaroragia na harĩa mekũgera. Koguo methugunda ma mũndũ desires cia mũndũ ikoragwo ku ngoro. Methugunda wĩthugundagĩra na ngoro ũrĩa ũgwĩka no Ngai agakinyanĩria. Ko ithe nĩ gũthugunda tũthugundaga no nĩ Ngai ũkinyanagĩria. Tondũ nĩ ũthugundĩte gwakĩra andũ acio nyũmba. No nĩ Ngai ũgũkinyanĩria mũbango ũcio. Ithe nĩ gũthugunda tũthugundaga na kĩ? Na ngoro. Ĩkorwo ngoro ĩyo ti njega. Nĩkĩo andũ mathugundaga maũndũ moru. Nĩkĩo andũ mathugundaga kũragana. Nĩkĩo andũ mathugundaga gũthũkĩria andũ family. Ti kĩ? Nĩ ngoro thĩna. Na nĩkĩo tondũ no nginya tũmĩmenyerere. Tondũ ĩyo nĩyo na methugunda mothe. Koguo ngĩra mũndũ ũthugundaga maũndũ moru mũteithĩrĩrie na gũthondeka ngoro yake. Ngoro yake gũthondekwo arĩthugunda maũndũ moru mũno. Tareke Isaiah 29 mũhari wa 13. Ndoka kũrĩ foundation ũmũthĩ. Isaiah 29 verse 13.
kuma umuthi tukiuma haha mundu ukorwo kihoera ngore yake kira mothe to niguo kuonia no wigirie irathimo ingi cionekana thina wa muturire wa mundu 29 verse 13 nake mwathani agakiuga atiriri mwathani akauga uu kuona ati andu aya mathengagirira hari nie makandia na tunua okay makandia na tunua ona miromo yao no ngoro ciao magacitwara haraya nanie ati koguo no uthathaie Ngai oe moko na iguru ona urire no nginya baraga ugithathaia uguo arauga na kanua ri ngoro iko ngoro ihari nie kana iko lip service tono anyinira niko kuinira rwimbo tono anyinira ri ngoro iha tando no wahunjeria nduri wa mahunjeria ngoro yaku hamwe na Ngai tando no wamereria ndoguo ri ngoro yaku riu iha Ngai ndero go guraria taru Ngai thaici ndaro ria ndiraria aro Cephas akiaria ngoro yake iha hari nie kana iko so no ko kiaria no ngoro ndiri hari kore getakire kou ono ngikina na ti uguo reina te kore maragira tunua no ngoro ine ti ni gukire mundu wikora ndakanyona ni anyuaga na uthena ni ati ona heru boru inaga uguo na no maru inaga no matiranyitha rugaga frothe ni gore dauga kure mundu ira mundu kanywe no ni anyuaga gukakora frothe ni uri kunywa no ni ndiranyua ole ali mumega tita ndagitari akoro ndoka gucie thigara no we ni anyua thigara na niwe ni njuru no ni aranyua so koguo Ngai akiorora haha ri arohoro wa ngoro na riu ri haha ni hega muno Mathayo 13 muhari 19 Mathayo 13 muhari 19 haha ni harira mwathani tuteithia ngoro ino ta nduru haha yes 13 verse 19 nake mũrũ wa mũndũ okire akĩrĩaga na akĩnyuaga nao makoiga onei mũndũ mũrĩu mũrĩi na mũnyui wa ndibei na mũrata wa etia mbia cia igoti na wa ehia urathoma Mathayo 11:19 13:19 or 13:19 13:19 13:19 mundu aigua horo wa uthamaki na ndamenye gitumi kiaguo hindi yo ria muru okaga akamutunya kiria kihanditwo ngoro-ini yake ko ungeigua horo wa uthamaki na ndutaukwo uria muru Saitani okaga akaingira ku ngoro-ini akoya tore tugua no uthikiriria yes soka tunywo yes so icio tiguthikiriria icio no tigoka live oka join live no join life no nduri hau gukira ndu moka ko join life matuthime ketiguo umuthe marari atia kogo dena ti kuigwa na riu tathoma ati marako atia mundu aigua horo wa thamaki na ndamenye gitumi kiaguo na ndamenye kogo kire waigua ri ni ufite kumenya gitumi kiugo ndaigua niki to kuigua tu gitumi kiugo ndaigua niki ungia kumenya gitumi kiugo waigua kiugo kiu nikiiago kio kiu gitinge guteithia no nginya gikaiwo sokera hau ringi borothi nigetha tuigue wega mundu aigua horo wa uthamaki na ndamenye gitumi kiaguo hindi yo ria muru okaga akamutunya kiria kihanditwo ngoro-ini yake ucio ni we uria wahurirwo mukira-ini wa njira ucio niwe mbeu yake yahurirwo mukira-ini wa njira so ni ngoro nyumukana ni kamake ni guka ku tuka ngoro o mundu ni ngoro muthemba wake ni uriku ni wega kumenya muthemba waku ngoro ni uriku tando muthemba waku ngoro ko nducenjetie utangi ucenjia he maundu uburokaga we mwenyewe matangihinga ana tiga ru nguthiki haha ndio hamakagia muno tathi 15 Mathayo 15 hau mbere 15 muharu 18 hani ho hari tari tu hanini muri 18 igite atia
no maundu maria moimaga kanua macio makoragwo moimite ngoro namo nimo mekagira mundu thahu ni undu ngoro-ini nikuo kumaga meciria moru ruga maru turatari mundu maria mothe muma ngoro koguo kindu kia mbere ngoro-ini kumaga ki koguo mundu wothe wiciragia uru thina ni ngoro thie na mbere hau ane we ni undu ngoro-ini nikuo kumaga meciria moru ngoro-ini nikuo kumaga meciria moru na uragani nginya kuragana ni thina ngoro na utharia ona gutharia thina ni ngoro na umaraya maraya thina ni ngoro na uici ona kuiya thina ni ngoro na kuiganira igenyo ona kuigira kigenyo ni ngoro na urumani ona kurumana thina ni ngoro namo nimo mekagira mundu thahu no riri kiria irio na moko matathambitio kuria irio na moko matathambitio gutiikagira mundu thahu gutingikira thahu guthukagia mwiri ti ngoro ndikana waigua maundu maria me ngoro-ini koguo mundu mothe twaragia andu mareka tukamera matige ndubati kumwira atige mwire thondeka ngoro thina ni ngoro tondu ngoro yagira maundu macio ndegwika no ngoro ko ndiagirite maundu macio no nginyeke na nikio kinya umuthe kiria Satan ekaga utareke tutoro nginya kuhenania thina ni ngoro haya tathomo ru haria one thina watu muithano muharu ithatu kirege tumire nginya nania henania thina niki atumu ithano muharu ithatu ahenanirie niki anania uria tui we henanirie niki mandiko magitwite niki atumire henanie aha ithano muharu wa ithatu haya atumu ithano muharu wa ithatu no we Petro akimwira atiri Anania nikigitumite ngoro yaku iyurwo ni Saitani ini koguo ngoro ya mundu no iyurwo ni Saitani we nero mundu iyurwo ni Saitani ndaigua ngondu ona ngikuhenia ni raithi cini nguyirumanaga TikTok ini ndetari ku na ndingicenjia ona ni mumi uyu no akurumana uyu ati uyu ndoka wrong side muthina muruthio kwa ri ngoro ati uyu ni arukangania ucio kurumwo Anania ri thina wari waho guti hado force tweranire mbia atugirire kuri mugunda wakere mbeca no wamwirite gutiri niwe watua matua macio no atua matua naki na ngoro tondu ni atua matua na ngoro niwe wathugunda maithugunda macio no acoke ona mbeca anganirete gwisi onire ndendia mbeca nyingi kare Anania wike kare andu igana macigayagira njira na riu hande othera barori ni uru muno ugira ni rondo ukimenya andu kuhingia ucoke wae kuhingia no kimenyaga wina thire handu fulani umenya ndu ucio taragiro ni wihia amenya boigo godari kandera ni ile grip heptesi ya bathi no muragura bathi orugo bathi next week no mawande no nginya toko tugurite next month no nginya ko kiuma next month no nginya na last year kindu February ne last year kindu February ndera ni ile grip heptesi ya bathi Nalekio go amegweta kafogo awe tondu cio ndaririkana na nona ningi arigane ugu bali keko de barori Anania ri no muriteranire hatiri onire andu mareranira nake akiweranire akiuguthi kwendia kwa ndehe kigongona-ini na ti hindi andu manjia kwendia migunda mugitora kigongona-ini ni mekaga nginya ya Bible no rutigo foso mafosago ni kwendera tuhe mutumia orangorire murata wa Karanja nake athiria kigaruni etoro kigongona-ini no nderiro ni mundu no werire ru wakinya hau dinaria itaro ni hau di kwari rado ti kwirwerwo ni kwira no werwo aiguithika togwana ni aiguithikire no na mbeca ni nyingiri akigaya magifangana na mutumia kethie okage baadaye na kwa nyona tamatai na ciana gucia matie nginya na ciana to Bible yari ti horo acia magifangana makigaya Petro wetro itithio ni roho akirite no ici
Akina tutonya no ici. Kwisi no mugunda wana ni uraiganaga. Kerai. Mudo cio no rari babara-ini ri. No ici. Rari prime. Rari hando prime. Neto wakisaji. Mudo rigainie na mukawa. No ici. No cio ndogio. Ake Petro akirwa ai. Ndogio boici. Na akibasa. Neisi. Neisi. Akira tiriri. Usaitani iri. Ayura ngoro yaku uguo niki. Nigetho henani. Kugwirwo kiria gatuma henani ona tikwenda. Tando baba wa maheni. No wi thiini wa ngoro. Kugu arario maheni. Tando baba wa maheni e thiini waku. So kiria gatuma ngone andu makihenania. Makigeria ko makiaga nginya kuhingia ciraniro. Tikwenda. Ni Satan kuyura ngoro. Thina ni ngoro. Thina ni ngoro. Haya, kegothe kine getha one hani hega. Tani thini wa ibuku ya Johana. Komne ithatu haru ithatu. Saitani akenda gukuhuthira. Amba guthaka na ngore yaku. Ataka na ngore yaku. Komne ithatu Johana komne ithatu haru igiri. Johana komne ithatu haru igiri. Andi amakwe ando haru ndahutia. He handu wera nire kiraniro. Wikite wega tondu ke nguire. Ni thikagirie njugo kana mukumigweta. Riu nikio kira kurie kagurwo ri. Nigetha ndikaigugura itarutite. Tondu ni ndera ndeire. Riu ni harite dire kuruga kigwetwo. No ndiramenya no nginya riguru mwaka uyu. Kuguru na nogi. Kwani tu turacokire njiri mitani. Ni njega gukua timu. By the way. Ni mugathie nayo. Mugathie nayo na mugathie mukahunjia nayo. Turenda guthie nja piu. Tondu andu ni morite nja muno. Turenda guthie nja kuhe andu horo na guku nigetha ngoro ciao tumira mamukire ngoro ya Ngai. No na amerikana atia turi last year twangira show ya mbere ndakuria atiriri ni project kiri kumwena mwaka ucio ngigwa migweta ngiuga ni niige atua kurwo ni gauta ngiri 50 riu ni ndakiririka wagweta ugo na kwendo haha meranire he haha ugo nginya haha ugo he ciana mateithagia ni makore kindu kwendo wakaga nyumba na hindi na ni meranire matimaruta omenyo ndu cio ni mwandiki tutigaga na list icio ni mundu arutire tukakibiri tumeige na tafadhali no na list yo defutito nginya iguru defutito ona kabako no wera neire guko turakorutire kuo in fact no wera neire ri we after ni handu hau tando kabako akwiranira urute gukira kwiranira wage kuruta ona coco itu njira uguo anja ndukanoke unjirie kindu haha we ikure thira muno wacoka he dada ndamenye haha uguo ndio ni kuigwa ngiugo ajini muhunja undeithĩtie ma tando mbeca ni guka ati uria magugwika ndirathekire metiga ithako ndiko kunjira uguo ndanerirwo yahu ati ni muhunji ni Ngai anyoneka no meru kwaja hindi andu mena thina gutingiri tangikwirira ni Ngai anyonekanira ni uria gwika kigongona-ini kia Ngai mbeca ciakwa cia mbere ngacire kigongona-ini ni he mundu mwana makirie brother mukanitha-ini turahoire nake Ngai aramuonekanira aramuhe nisani mbeca cia mbere amitwara kambuni-ini kambuni-ini mbeca cia mbere irarihirwo kwĩrwo muhunjia citingĩrĩa ndacire kĩgongona-inĩ tondũ nderĩte mwathani cia mbere ngwĩre kĩgongona-inĩ ũngĩaragũra tũramũhoera nake aragũra nisani bado kanitha-inĩ nake arandĩra ici nĩ cia mbere ndarehe kĩgongona-inĩ so ũkona kwĩ andũ rĩrĩ matinetio no nĩ mwana atĩrĩrĩ kendore kĩgongona-inĩ kwĩ andũ mariganagĩrwo no ũgĩte nĩ gũteithia mũtumia mũna no amũteithirie no ũgĩte nĩ ũkagũrĩra mũndũ ũcio gĩtĩ no mwĩkĩire atĩ no ũcio ũingĩrie ngoro yaku ate twarakario kiuga mũtumia ũcio ndahana gũteithio arabu tugatĩrĩ barũngi tigana mũndũ ũcio ĩka ũrĩa ũraiguithĩka gwĩka we ũcio ahĩtithania rĩ nĩ hake Ngai ndekwa ũkũrathima tandũ ũcio atĩ ndaneka atĩ Ngai aroraga ngoro tona Ngai aroraga kĩ so ona ũkĩruta rĩ Ngai aroraga ngoro in fact no ũrute no Ngai aroraga ngoro hatirĩ kĩrathimo he mwĩrĩtu ũtũrũmagĩrĩra ũkoragwo taũni yes atuĩkire partner witũ tika nĩ 2020 kana 2021 until today every month kana tũreka charity kana tũtireka every month nginya ũmũthĩ ũyũ 2026 so rĩmwe nĩ wega ũngiuga ũndũ na ngoro nĩ ũgwĩka ĩka ndukaringĩrĩrio he mũtumia ũmwe ndahoire Ngai akĩmũririkana andiamũrire ũndũ nake agĩpapas kumaga ndika 2014 kĩndũ 2012 agĩpapas
kanitha-ini no nginya rutuma ngiri 40 he mutumia ũngĩ tũrũmagĩra haha na ndiuge nĩ mutumia mũnene mutumia na maũndũ make acio mũhunjia nĩ ũrandathimire mũno nĩ ũrandathima mũno niĩ ndimũ ndiĩ ndamuona nginya thaa ici ndiĩ ndamuona nginya thaa ici ona akĩnjĩra hĩndĩ mũũrie topic fulani na ngĩaria topic ĩyo tũu nĩendaga andũ nĩonaga andũ mahĩngĩcĩtwo mũno ta topic fulani ngĩmĩaria kĩnja mũhunjia nĩ ũndeithĩtie mũno kwĩ ciana tũrũmagĩra mũno haha ũguo nĩ ũndeithĩtie mũno na ndĩra papacire ndĩna business mĩthemba ĩtatũ auga business ici Ngai aranjiguithirie na nĩguo njĩkaga rĩu business ĩno ĩmwe-rĩ kanitha wakwa wa gĩcagi nĩguo ndũ mateithia biacara ĩyo business ĩno ĩngĩ-rĩ kanitha wakwa gũkũ taũni ndikwenda gũkĩgweta nĩkuo ndũmaga nawe tondũ nĩ ũrandathimire mũno biacara ĩno ĩngĩ teithio ĩngĩ ndĩtũmaga gwaku karĩu niĩ ndĩragĩtũmĩrwo kanitha kũrĩa mbeca mũndũ itoĩ ndiĩ ndamwana no tondũ nĩ arathimirwo nĩ kiugo haha aruga kĩrĩa so ngũkenda gũkuga atĩrĩrĩ saitani nĩ ingĩraga ngoro kaiyũra ngoro ũgakorwo mũndũ nĩ eranĩire kĩndũ na tafadhali ĩko nĩ weranĩire kĩndũ woi hingia Ingependa ati Barodhi kualisia deni kama niko uniambie maybe nisahau but I doubt just be sure I have no debt. Eno ni igeciriria ta ingĩkorwo hutanĩtie na mbeca cia charity even a coin nĩ thia ngaruta ngiri 20 nigetha cithambie igĩkũhutanĩtie na ciringi ta 5 hihi ngĩtũma rĩngĩ ndiatũmĩra transaction yothe ngakira ũguo ngeciriria ndutaga mbeca nyingĩ nigetha ciehere tata rĩu mũthĩ nĩngenire mũno nĩ kũrikana ndĩrĩa ndĩrakwĩraga ndakwĩra nĩ andeithirie na rĩrĩa kwa ndĩramĩetha nĩ ndakwĩrire nĩ twa connect yanjĩre kũgwithĩkaga kĩrĩa nĩ ndĩrariganĩirwo ndiakĩriganĩirwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ show ngĩkiuga atĩ nĩ ngũmĩetha ndiariganĩirwo rĩu kwa bahati njega o mũthenya nyandĩkĩra message cia mũhunjia ma tondũ nĩ ndageretie kũrũgama nawe ndinamenya kana nĩ kũrĩa gĩthikĩrĩirie show tafadhali eko nĩ thikĩrĩirie show njĩka ũguo ndũkanjĩkĩre hanjĩka WhatsApp menye nĩ tikare kũrĩa gĩthikĩrĩirie show kana nĩkĩ agĩthia mũhunjia ma ndarũgamire nawe hĩndĩ ndĩ na ũhoti rĩu ndirĩ harĩa ndĩ maũndũ makwa mahĩngĩcanĩte mũno kota ngĩtereria kĩndũ ũkĩarĩrie biacara kwethereme ndaririkana woi nĩ ndaugĩte mũndũ ũcio tondũ nĩ andeithirie na nĩ no ngacaria kanyamũ ndathime ndandeo tondũ hĩndĩ itarĩ kĩndũ hĩndĩ ndakombaga ndarikana ũkiuga hĩndĩ ndakombaga nĩ andeithirie na mbeca ciake cia wĩra na ndametwo nĩ kũmũrĩha ndaririkana ũguo njũkire thimũ-inĩ yakwa mbeca iria nyuma nacio hau ndamũtũmĩra ndamũne ndakũrathimithia thiĩ wĩige wĩra ũrotherema nĩ ndĩrariganĩirwo na ndĩrona ndikũingĩrĩra andũ haha mũndũ ũrigana no ũriganĩrwo na nĩ wega wariganĩrwo naigua niĩ ndĩ na mwaka ndigĩthĩkĩre kũriganĩrwo rĩngĩ tareke inde mwĩre no nacio maugaga ũguo ũkoraga no arutaga ona kaucio rũgũ ũkarĩkia retha nĩ mbia nĩ mbia retha akĩrĩ content arekone mbeca ũmenya arabu ũmenya angĩhakuga ũguo na arĩho nĩ YouTube na gũthiĩ arute mũro wa mbere ona ti ũguo ũmenya angĩhakuga ũguo ndangĩona mbeca angĩrĩhwo eni ndangĩona mbeca no nginya kĩate arabu nĩ wega Freud tũmenya atĩrĩrĩ ndũrutaga nĩ tandũ wa mũndũ aca tarĩ mũndũ tũtani ũkĩnjĩra ndikarute njĩke atĩa you see and I think nikiona thabarĩ ĩno nginya wĩhonokio is personal ti akĩrĩndĩ it is personal salvation nĩ personal na haha nĩ personal aikoni nĩ njũĩrwo tondũ nĩ na Ngai aikoni ndateithia mũndũ ũtarĩ hota nĩ ndathimagwo nĩkĩo gatũmere atĩrĩrĩ o torĩa tũroigire atĩ fasting he maũndũ marĩa gũteithagia ndĩramũgũ Ngai no we nĩwe rateithia rĩ kũu wa gũ-fast he level ũtangĩkinya haya wa kũ-give he level ũtangĩkinya atĩ ndĩiguire mauga atĩ ũrĩa rauga atĩ gũtiga atĩa atĩ ndũbatiĩ kũruta nginya kĩongona-inĩ ũbatiĩ gũteithia tũkĩrĩa athĩni nĩ ũmũrũga hĩndĩ tũkaruta kĩongona-inĩ tĩirie tu athĩni ona rĩu ngoria kĩũria atĩrĩrĩ ĩno ya Jesũ arĩ na partners ĩni
Jesu ena partners andu mapatinaga nake makaruta mbeca ciao partners tia theni a Jesu na ri Ngai koja ama manager atumia koja fatari ya Susana mutumia Herode apatinaga na Jesu ani ndio mapatina na Jesu mariko mugite maruta indo ciao matumia ngani arutiri dojorie ithe ndio partners dojorie thuri na igana no take kumaki ya makire muno party ya Grisio 38 cititwo haha cia kuturaka secretary aranjirire arume ni waingi marutite wacha undu ucio ramumakiri nginya we mwenyewe aranjira ati funny enough ni wanaume ndio wameongoza ndio wengi koguo twebe ngwĩcia mwaka ũyũ tũrĩa hutie mwaka ũyũ tũrĩa hutie onake nĩ aramũgĩra secretary njĩrĩtwo guo nake nĩ aramakire aje ndio ingi marutĩte mbeca-inĩ icio nĩ arume no meno aikoko andũ no mahutagio nĩ tondũ tũrĩa nginya to online nĩ atumia ti arume rĩu imagine ko ke online na nĩ arume marahutirio atumia mako arume tuko twĩhandĩko atumia no maigua kaũndũ kaikaina nĩ ma ndigũcoka ũteithia andũ asiuru ni kiria no wega flow tumenya atiriri Jesu we mwenyewe in the book of Luke maandiko mugite wega muno I believe it chapter number 8 igite wega muno we mwenyewe Jesu we mwenyewe ai tiguo kuhutagia no wega faruthi huti ha nigetha ne turateithia nyumba te werakwo nigetha ndo mene mona igwa vikero through when I came to UK I gave all my first salary in church taigwa na ngo we forudi bene no salary ya mbere wa hera kandaine tathoma ruka nyanya ngo wetha kuhanda muharu igire no ithatu o ne Jesu aha ruka nyanya muharu igire no ithatu ona andu ajamwe aria moimitwo ni ngoma njuru na aria mahonetio mirimo yao umwe ni Mariamu uria wetagwo Mumagidali niwe uria woimirwo ni ndaimono mugwanja na aria angi ni a Joana mutumia wa Husa uria wari murori wa indo cia Herode na Susana na ngeige aria mamutungatagira na indo ciao matungatagira Jesu na indo ciao na Jesu ti kindu akia guti kindu aga na mariko tigo ngo maruga na ngeige so toya tu mandiketwo maringi aria moyaga indo ciao magatorera Jesu aya maheaga Jesu indo ciao na Jesu ndamera kumutigarehe na Jesu ari mundu kogo na mene tira Jesu na partner ina ndo mapatinaga in fact reke guteki na ningukiro muthi gutiri ministry ngihota we wike utena partners sure no ne kogwa oh no ijiri taru kiro rige kiria twagurire ri ndukigura kia mbeca icio nyingi muruto na kiria thaisi bathire turenda kugura ri ndukigura tena mbeca ona makanitha mangi matakiri ginya generator thitima ciuraga makaria na kanua kiaga partners ciego tora ciuraga mukaria na kanua ai nigeti gucika thaisi na guko kenda nicio ci maundu macio kanitha cia rugoko ri nduri Mr. Maina achira kwao ati ne korekana ati anga milioni 10 ona ne gukira marokira ndahe na milioni 1 no problem ri andu makona problem ya giving no doria kanitha cia kiroho no atwetaga a murugarugo no to kwa CEO na yage mati problem na nikiona nginya makanitha mao uria makitwo tondu give us go they don't struggle taru kia kenjeraga taruo youth hedi kitona ya mundu youth ni atandatu matiru have a million na ni atandatu ni atandatu kire kanitha kiroho ni mora mani mora jira thiri tugetha milioni 15 rimwe wate maji cia kiroho milioni 10 mwikira bana nene muno ni vision andika woye kioneki but now from the gwesi the noreto no gone mwana utira hola kapoke heria bana yo mugekira vision ya milioni ruararia maneki gwesi the noreto no go from the ne ndo gutikira advantage andu ari angi sure to ninge ni uru muno gutikira andu advantage no giving nature muno no do fati go force sure the first I called right within wa ngoro yaku in fact mwana kumugita ti odo kirio pa opapa sete na ngoro icio cio the ngoro kirio papa sete na ngoro kuruta icio ni ngoro ruta kio ona taru ona icio ginya cia gwaka ndana kiri utake ndui
oheanaga kirio raiguithika ukire mundu no tuagirwo kwigaca nie ndeke ndigire haria maruta milioni because ni kanitha wa Ngai so ndurafocwo ni uraigua ati ona ni ubatie kurutwo na makiria yes taru mutumia ucio ri ni ndimoi arario ni Ngai na rauga niguo na no tutitwa miti ti musirika aturumagira online no ni ndathimite muno ni kiko kiu no tona thina niki ni ngoro to mundu apapasaga na ngoro niguo forward kira Korintho akio urio papasite na ngoro so kirio papasite kaguo tru mothe yuri ingigwithika guthi guteithia mundu muthini ona ngejira atia guthi nginya guteithia mundu to ni ndaigwithika tiwe na nie tareke kumakie ndoigete ndigaka na ni we wega ni ndoigite nie riu moya kodi kwenda madam ucio ahurira ri etagwo Magisoni ngakoragwo kuria online adariria ri ngiguithika ne batie gwakira andu acio ona itathiete kuo ona ndegete iringe ciothe adariria ngiguithika ne batie gwakira andu acio na ngethie so nona undu witiirwo gwika ndwikaga tandu gutie na opposition wikaga tandu ni gwitirwo gwika arafu undu Ngai akuiguithitie ni uguo gwika guo tataru ndiciragia atiriri umuthi ko ndari arinja ri uriru athi kwa mutumia wa ndigo niguo tumukwa mutumia wa ndigo mutumia ndigo urarogota tuko twa mwiso hari gate-ini ena kamutu kanini aria na tumogoto tunini maria na makue atumukwa ja one athi akomage kou atumigwe Cephas Ngai amwariri akoma kwa nyina wa ng'ania mutumia wa ndigo Tome twitikanĩrie nĩ ciũngĩ turendi Cephas kwarerio nĩ roho akomage ona thirikari ĩgũkũnyita Kenya rĩ ũgũthira ndi thirikari ĩkũgĩre imagine go kafa mondo ta Elisha na ndatumire ni mutumia wa muonire na mena ke cio bana no serious ginya Elisha mutumia ona ndugata rahituka hau adisane ni ya Ngai na rafu amwira hitukagira hao kanyua thaisi ati muraigwa ati ndahitukira ngania mutumia ngania kanjita nganyua afu agicoka agikaranga akira muthuru wake ni twakire ndugata ino ya Ngai kanyumba igoka igakoma na matire mwana na ndiaka kanyumba isi andu itora mugora na Ngai mutumia na reciria kiria na atumia ni mahutagio kuma tene mahutagio so no wega ndo kumenya riri Saitani ni ahuranaga na maundu maria mega kabisa taru thisi tamajigi ko kiu ona Ngai gwikena kini okena ona mutumia to ciuru ni akoma wega no amuteithiriria no ekati no Saitani endete kuigira handu guku kurehe ngoro itari tatakagota tathoma Johana ngoni uri areha ngoro endete kurehe ngoro yakuga ndigwaka nigetha muto ucio rekana teithika ni ngoro no mwathani arogoco tondu ni raumire Johana 13:2 mari mugithete Johana 13:2 Johana 13 tununa andu mahoranaga ati ndubati kuhura kuingata daimono niki muringata daimono ni ndigitira githikiriria yoka twatongana nayo ngumuingata wega muno ono cio rahurana nayo toko ati muringata daimono ni ndire kou tandu kwendo marahinyiro ni daimono ona ndevo wasipa sitakienda atuike story icio cia mama maumite kuo matiendaga tigo uguo mweka maksoma kwa ni ya maheni ba ni ya maheni yo ni ma comment ru na thina na thina ko ni ya maheni ri we ndoi ugikana te story na we ndumi oi ndoko yo waku tandu waku ici ona tigo ugiona maheni ati na ndena gift ya discernment Johana 13 mwarwigiri verse 2 na higo ya kuria irio cia hwaini nake mucukani arikitie gwikira Judasi Muiskariota muru wa Simeoni ngoro ya kumukunyanira anyitwo so kana hau
kogo Judas naye ndia kunyanira Jesu ndere kuria Saitani yokiria kirora gatagati kayo othe no gwikira akuite ngoro ya gukunyanira no gwikira ngoro ino gwite ya gukunyanira akiona Judas we Judas okay akimekira thiini ni ngoro ekirwo ya gukunyanira ti ngoro re nayo ona Saitani ndare thiini no kamurambo hingurite tando na iyangaga na iyaga mbeca cia kiria cia turecari ne iyaga ruka mure gukuka wiciri ngoma gikahuthira agikira ngoro ya gukunyanira Jesu so ni ngoro ikeragwo andu ria marumanaga ni ngoro ikeragwo ya kurumana andu ria mare magone kurekera andu ni ngoro ikeragwo kwa kurekera andu andu ria matharagia ni ngoro ikeragwo so ni ngoro Saitani ikeraga tathoma hau wone Drahigo ya kurerio cia hwaini nake mucukani arikitie gwikira Judas Muiskariota kogo ru ona makere ari ni mwikire kogo ciekiriro na kuuja mwiro wa Simon ngoro ya kumukunyanira nyitwo kogo ngoro ya nona andu manyite kiu giki ekirwo ngoro ya kumukunyanira kogo no wikirwo ngoro yothe taru borothi ni enda wikirwo ngoro ya gwagwakanira nere nda wikirwo Saitani irakuite ngoro yo na kenda kumiharukia Ngai arandeithia itana horoka ri ndiramikurana turaregana na ngoro yo ni tando Saitani no ndegwike no me ndegwikira ati uguo kia hinya aikwaje kuoni na nima ni ona andu matirakeni ni uguo koja thaisi andu mari matikarute ri matikuruta Frundi mundu wa kuruta onere to ndakarute no ekuruta that's the thing mundu tando ni mwito is a calling tando mundu wothe wetitwo kuhunjia mundu wothe wetitwo kuina undu cio no nginya ngine tando withini muno na mundu wa siasa ona gitiro kimwe eke undu ngi aigwa nenda guthie siasa ona agwa Nwageragia ona agwa ringi ona agwa ringi nĩegũgeria tando ucio nĩ gweteirwo akwĩraga no na raundi ĩno nĩ ndĩramenya harĩa ndahĩtĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ raundi ĩno kura nĩ kũigana na hĩndĩ ĩyo akahũthĩra mbeca nyingĩ ndenda kũigua ũkĩmwĩra horera mũno na kũgitũrĩra mwĩraga atĩ na ndũbatiĩ kwamba gweterera thaa ici atĩ ũkarũgama gĩtĩ kĩu ũrenda kĩ hau igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩu niĩ ndĩiguithe katarateng'era ndĩiguithe katarateng'era ngamwĩra atĩrĩrĩ aca rĩu werĩ amba eterere gĩkĩ ũthurwo gĩkĩũra-rĩ ũcoke hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgathikĩrĩria atĩra aca ihinda na ikinyu nĩ rĩrĩ kũngĩmũiguithia ndũngĩmũiguithia piũ nĩ atuĩte matua na nĩ ekũrũgama niĩ ngamwĩra aca niĩ ndĩagĩrĩire kũmũiguithia niĩ nĩ gũkĩra ndaĩkĩrire rĩu ndiona mundu utuite matua ucio ni arigwo ino utumirwo mundu akwire wega gukurana no wega uri mwe gukudisan ni mundu utuite matua gwika undu ndiagĩrĩire kũmũiguithia mũraca niĩ ona ndĩrahũthĩra ciugo hũthũ mũno niĩ kũringana na niĩ ndirona kaida gaka tiko gaku ga thaa ici nĩ hĩndĩ wengĩ ogikite uriri cokera kio rugamo kio audi ino hindi wege ndukang'ang'ana we atiekirito ngoro yake ya kumukunyanira hai taroka verse 27 uone 27 hau nake arikia kuheo kĩenyo kĩu ihinda o rĩu agĩtonywo nĩ Saitani abotige haya no niki kiamba kuingirio ngoro ya kumukunyanira koguo Saitani uma thĩinĩ umenya Saitani oka muingiria aingiria ngoro no weri ndaingirite aingiria ngoro no ndanaingira tando verse 2 ĩratũra atĩrĩrĩ makĩrĩanĩra rĩ orĩrĩ na ngoro ya Saitani aheo mũgate nĩ Jesũ rĩ no na heo mũgate nĩ Jesũ Saitani akĩingira kũu amba ingĩrio ngoro koguo nĩ angĩareganire na ngoro ĩrĩa yaingĩrio rĩ Saitani ndangĩaingĩrire no rĩu ndareganire na ngoro ĩrĩa yaingĩrio Saitani akĩingĩra so ũngĩaga kũregana na ngoro ĩrĩa yaingĩrio aiko he ũndũ ũgwĩkaga yaingĩrio ngoro na kũringana ũguo ndaigua kwĩrwo rĩ ndatiga gwĩka ũndũ ĩrekaga wetĩkĩria ngoro ĩrĩa yaingĩrire thĩinĩ wamĩtĩkĩria Saitani akaingĩra hau nĩho Anania arĩ ambire kuingĩrio ngoro Saitani agĩcoka akĩingĩra
no cio nĩ gwari thĩna. Judas hĩndĩ ĩrĩa koguo rĩu akĩendia Jesũ rĩ, aramwendia na ngoro ya Saitani na Saitani thĩiniĩ. Na nĩkĩo Saitani yo bado nĩwe wamwonirie atĩrĩrĩ, wĩyũrage. Tondũ arĩ thĩiniĩ. Ĩni, no mũragani, akĩrĩ Saitani. No ũngĩkorwo mũndũ ũreyũraga, tiwe ambĩrĩingĩrio ngoro ya kwĩyũraga. Acoka Saitani ingĩra thĩiniĩ. Mũndũ ũranyita kana nĩ ngoro ingĩririo. Acoka Saitani ingĩra thĩiniĩ. Mũndũ ũraiya nĩ ngoro ya kũiya ingĩrio thĩiniĩ. Saitani acoka ingĩra thĩiniĩ. Ũguo nĩguo Saitani ĩkaga. Na nĩkĩo njugaga Barũthi niĩ kũhera kũrĩa kwega nĩ kũrĩa Mwathani njenjeria ngoro. Tondũ kĩrĩa gĩtũma andũ meke maũndũ moru nĩ ngoro ingĩragio nĩ Saitani thĩiniĩ. So the key nĩ ngoro. Ũngĩaga kũndina ngoro ĩyo kwisha. Nĩ andũ gana nĩici mekĩrĩtwo ngoro ĩyo. Saitani agacoka agoka akaingĩra thĩiniĩ. Ũguo nĩguo Saitani ĩkaga. Ngoro ĩkaingĩrio no ũkaga kũmenyera ngoro. So ũngĩga purpose gwĩka ũndũ na ngoro yaku, tona matua makao me ma ngoro, purpose gwĩka ũndũ na ngoro yaku. Na nĩ ũgaruhutia ha. Ũngĩga purpose gwĩka ũndũ na ngoro yaku, ĩkore we wa purpose ũrĩa ũiguithĩka. Tondũ ũmenyani ũrĩa njaragĩrio nĩ Ngai, tiguo ũrĩa waragĩrio nĩ Ngai. No warĩrio ũndũ nĩ Ngai, wage kũigua maũndũ maku mahĩngĩcane. Oĩ kana purpose atĩ nĩ ngũhikĩra mũndũ fulani na nĩ ũiguithĩka wega. Na mũndũ ũngĩ kũrĩa ndũkamũhikĩre. Kamũhikĩre. O nĩ andeire. Kando ndũngĩhikĩra ex wa mũndũ. Andũ aingĩ makĩhikĩte na makahikio nĩ ma ex. Ndonjoria, magĩrĩ na gũkũ kĩrĩa. Ona no marahika, no marathiĩ. Kona weekend ĩno kwĩ marathiĩ. Kendi wengĩ. Ngĩmono. Na ũtio ndũ tũgwĩka. No wega ndirakiuga atĩ gũkĩ-encourage gwĩka maũndũ ta macio. Tondũ niĩ thĩ kwĩna separation nyingĩ mũno. Tondũ atĩ mũndũ atĩ nĩ arekĩirwo atĩ huyu mtu amegogewa na huyu na huyu amegogea huyu. Rĩu ũgatĩ ũhikie na ũrĩa ahikio rĩ onake nĩ agogetwo. So Koritũ. Waima thĩna-inĩ wathiĩ ũrĩa ũngĩ. Yes. Ũguo rĩ kabonge akiuma wikare ũguo. Tondũ no cio rĩ auma na ũngĩ. Ndĩna guarantee atĩ moka waikara nake rĩ matigacoka na ex wake. Actually mena similarity no ũrĩa ũtigire no ũyũ muoyana nĩ mũthemba ũmwe. Yes. Rĩu gũtirĩ ũndũ wega. Ona kaba ũngĩkĩhonirie ũrĩa waku ĩ mũkĩaranĩrie mũiguithanie rĩ tondũ ũrĩa woya ona kiuma na ũngĩ. Na no mũikare nake oywo ningĩ nĩ kũmũte ũkamũte. We Tejina teroria terefu anajua ati kuogewa. Atĩrĩrĩ akĩna indo ground na gũkũ Ithe nĩ tũkotwo ground maũndũ manũ mo matokoraga. In fact tũtira tũkĩma so Tuesday Friday. Atĩrĩrĩ kawe nĩ maũndũ megũkora ground. Akĩra macio mathĩna marĩa ũrareherwo kwanja thikũ ici nĩ maingĩ piũ. Tondũ nĩ kĩroho kiumĩrĩte. Icio kĩrĩ cio kesi iria ciekuo. Icio nĩcio kesi iria ciurĩte. Na no nginya cicofu. No nginya cicofu. Koguo nĩ twamba tũgetana kamũcamani tũkona atĩrĩrĩ. Kũkuoya ũngĩrĩ na gũcokana no ũrĩa ũngĩrĩ nĩkĩ kĩega. Na gũikara ũguo rĩ nĩkĩ kĩega. Ũkamba kĩoria nĩ ũkũhota gũikara ũguo. Na boro gĩeko wa kũhea ndũgĩikare ũguo caria mũndũ. Marũma kamũgĩte koyo mũndũ wa kũhea na nĩma. Kwanja mũndũ ũramenyerete kũhũra mũbira rĩ ũgĩcoka mũtigithie mũbira ona mũbira handũ nĩ areringa. Nĩ areringa. Alafu ti ũtige waku tondũ nĩ eka ũguo ũcoke woe wene. That's the point. That's Bwana mũru mũno. Ona woe ũngĩ maratiganire na macoke ningĩ mũikarani arĩ ona gatitawe macoka no ũrĩa wanjie gũteta nĩ ũratunyirwo na nĩ gũtunyana ũratunyire. Ugĩgĩa rũmĩ othe nĩ mahanaine. Matihanaine ona atumia othe matihanaine. So no ũgĩtua matua marĩa ũratua kũmenyaga itua rĩrĩ ũratua no wega ũgĩe atĩrĩrĩ nĩ igana nginya thĩ ici Mexico-inĩ na matingĩtara matingĩtara maita marĩa manekona mahĩngĩcanĩte na mũndũ gĩanjĩrie kwani kuma gwake atĩ angĩaumire tene maita marĩa anyitĩte mũthuri wake matingĩtarĩka. Rĩu ararĩ na thĩna tondũ mũthuri wake nĩ amũnyitire rĩu. Ngai batige onake nĩ anyitirwo. Rĩu matibĩtaga na mũthuri nĩ akĩrĩ rĩmwe. Ona rĩu nĩ ararĩ debate.
Aragora bari. Ni ref ni riu. Kolito. Mundu wakwa ni manana. Refu na kono ko balanciri. Githe ndona rio mbere. Nake muthuri ma ararakara. Aita nduri rimwe. Ugo nake muri ati ndiagite tena mutumia tene bati gweka uguo ri. No riu muthuri maku manana na rimwe ri. No rio ciroko garia ine. Hakinyite riu ni mutumia ureka uguo ni hako muthuri ona igukwa ngane kwa hitana riu. Anyway. No nä kä kä u barothi kä rarakeria må thuri na nä rä mwe ndiaigua atä må tumia kä å guo no we na manana tapakio nä nditå tondå å gä tuä kaga thuri nä makiugaga atä rä u rä må tumia akinyete gwä ka å guo cio gå ti å ndå thaä no akå rage no kå rekeirie agakårekera akona rä ngä ndå racenjia kona ndå reka atä a rä u gutuika ucio riu ona akurage akinyite hau mwe mutumia kore enda na ngoro riu agika uguo ucio no akurikiria akinyite hau gutuika yo no muthuri ucio namba gwiciria atiriri mutumia ucio arakinyitie hau niki ito nigetha kinya hau na matikinyaga ri na ndari akinya ri akinyithia hau niki ito ndo gakwita ko mucamanio akinyithio hau niki mutumia ucio niki gatuma esirio na kagwika uguo toko no wa murakaria na kereheria ungiri gita kuja ni ndatiga wakwa ni ndamutiga ndamukora na ndereva mutumia ni muthuri wakwa na mutumia kwa mutumia na ndereva ngeigua ndakarĩtio nĩ mutumia ũcio mũno nĩ ngona nĩ kaũru ngĩmwĩta kijia mutumia kĩrĩa mũhunjia nĩ niĩ ũrona mũru ni ndĩmũkorete airĩtu wĩra ndirĩ no mwe no thũkagia airĩtu akwa wĩra nyingatĩte tondũ oka ngamũkora ti kũigua ngamũkorerera rĩu niĩ na ndereba na mũirĩtu wa wĩra tikaba niĩ na ndereba nĩ kũritũ kwaritũha rĩu angĩkorwo hakinyĩte harĩ wĩnji hakinya nĩ harĩ wĩnji anga nĩ harathũka rĩu mũthuri nĩ arakara kana mũtumia arakare no nwega kwĩũria atĩrĩrĩ thĩna nĩ kĩ nĩ ngoro kĩu kĩratũma mũndũ ũcio revenge mũtumia nĩ ngoro kĩu kĩratũma mũthuri eke ũguo nĩ kĩ nĩ ngoro so ngoro ciao itangĩteithio icenjie ona matinda makĩruma na hau no megwĩka ũrĩa mabatiĩ gwĩka marĩkora maũndũ macio tondũ thĩna nĩ ngoro anyway Ngai amũrathime mũno kĩtũhoe Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũhoti waku nĩ tondũ wa magenia maku tũmbĩre ngoro ingĩ njĩra Mwathani tũhe ngoro njororo ta nyama reke mũthamaki tũhane ta Daudi ũrĩa wamathaga ngoro yaku reke mũthamaki tũtũre tũmathĩte ngoro yaku nĩ tũmenye mũthamaki ngoro yaku nĩ tũmaga mũthamaki maũndũ maingĩ mũno macenjeke ona thamaki othe uga mũthamaki ũcio mũthamaki nĩ akũrũmĩrĩire na ngoro iendete tũteithie gũkwenda na ngoro citũ Mwathani ugĩte mũthamaki rĩrĩa makũmathaga na ngoro ciao ciothe Mwathani makuonaga nĩ twenda gũkona thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe rĩngĩ twona kona ngoro cia kũrakara ngoro cia kwĩrĩhĩria ngoro na cia gwĩka maũndũ moru ngoro cia gũkinyanĩra ona ngoro cia kũrumana twebutĩrie ngoro ici Mwathani tũhe ngoro ĩiyũrĩte wendo ĩiyũrĩte gĩkeno ĩgwĩtigĩrĩte mahinda me mothe nĩ twagũtĩĩa tondũ wa gũtwarĩria na gũtũkinyũkithia thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen Well, thank you so much nĩ ũndũ wa gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ and wa ngui auga nĩ compare atĩ nĩ kĩkĩra tũma men atĩ kakoni wako na warrant atĩ ya mũtumia nĩ njanjagwo mũno no ya mũthuri nĩ njanjagwo mũno no kaĩ hau nĩguo ya mũtumia nginya thĩinĩ wa society rĩ woneka wĩ mũndũ mũru mũno na mũthuri oneka tarĩ o kawaida wega tarĩ ũndũ wa kawaida na ngũcia nĩ kacha rĩu kacha ĩno yarĩ kwĩyonagia ta mũthuri atĩ ta tarĩ ũndũ mũnene rĩ rĩu ngũcia nĩyo no tũkakie Bible rĩu tũgacenjia kacha no wenye kacha ĩyo no ũngĩkora mũthuri makĩrora na mũtumia kana mũthuri no ararumia mũtumia mũno mũthuri no omenagwo
Ro rahura mutumia ndiki. Kwaje mutumia atandikitwo? Mutumia ungitandika muthuri. Muthuri wona ka ruwe kerimo. Ati urahurwo niki? No meni ngide muhura. What is your muhure? Ko tuika no abiria bara. Anyway. Ay. Hata tukero ngapo jaudi hari akoragwo ariri. Ndari bad. To no kufara gari dacinwo ri. Akiri hinya muno. Ukuretete mutumia ni aringa mundu. Gari icino. By the way. Ni hinya. By the way, ndona. Gari icine to ciothe ni ciarume. No mundurume we careless. Ona utakata komnya kana no kuheteti. Anyway, kuri kire kare mbere hau. Na thank you so much niwe uratwirorera. Na mbere ukuhuthira gutuma offering yaku hau screen ni yaku 0726 511 792 0726 511 792 0726 511 792 yone na mbere kuhuthira erutaga Peter Karanja yone na mbere kuhuthira gutuma offering yaku. Oh yes, na no gage kuririkanie ati kuria mwena wa Mukuro-ini hena rugano turekire ro family mo ina ciana ithathatũ ciena wathe na takwĩaria horo wa ciana uria wa mbere uria wina wathe na miaka 47 ucio ngi agathate kindu ucio ngi twendi kindu tugayuka tukite nginya kana I think miaka 3 ithe 3 kanena family ni family hinyirire muno tondu nginya haria maraikara ni handu ha kuiguirwo tha na muthuri ucio mwena mucio ucio dai no hoti. In fact family yothe andu hakuhi 12 yothe actually 12 turari horo wa ciana ciake no muhurukite na ciana ciake ciari ciana tunukane kenda kane cigana umwake huruka koguo magitigara nana na ithana nyina na yangi ni mahetwo twana twiri koguo we are talking of about 14 people maikaraga muci umwe na ti muci wako tha ici ni uria mami wa muthuri ucio uciarite ciana icio aikaraga riu ahuruka muthuri uyu ndai no hoti akiona ikare guku araikara kuna ciana icio ciake ciena wathe ithathatũ na ni kuga megutura nacio hau tondu ciana icio ndetereire ihike cia tuiretu na ciana kendeteire ihikani tuthe ucio na 47 dade kuhota actually moimagara gogo magathirengia kaheo tuirio ni mundu agacoka hoini agecokia ti mundu ungehota guthi kuhoya wira ati arute ni ekuhenio kimbeca ti mundu ungetigira muci ti mundu ungihokera anything koguo mwana ucio ni umuhe shelter no coke mu feed no muhe nguo cia gukoma nitucokie tukiingira nginya kuria marakoma no wite maithori ukorete ciana icio ciarume hari irakoma nyumba nginya ni urona theini na ni nyumba yakitwo haka muico-ini ka nyumba eno ene na itanda ona hatire kindu itanda ona ndigwiciria he kindu by the way ona mukondo hatire ni munya muthiru gatagate piu yani difference ya gitanda na tiri ri hari arakoma na tiri angani toguo gitanda ni mukondo gitanda no ari gukakiri oho ni ta tiri-ini piu ni kiunekire ku gitiri-ini piu na tondu mundu ti mundu urahota kwitaukwo wega ri we aroka akehigirira o uguo tu tondu uguo gikatia koguo ni andu ngirora muturire wa origuo makaumirira ku koguo ri turaingiria muci uyu turona no wega ukimaririkana na turakiuga ni tukumakira muci mwega we ukuyo kothigire cia mahiga uthimindo kothigire cia mahiga coke uhurwo mabati plywood theini na mabati be mega nigetha na gwikirwo nginya ceiling nigetha at least mahote gukoma magikara handu mataraigua heho tari uguo korambirie kuura nyumba icio ni cikuingira mai in fact ni cingagira mai na nyumba ina mwanya wiga no uri mwanya ucio na heho mundu ucio kweri ari ona thayo tuku na tondu mundu utehota gu complain
tondu uria mbitwo ndehota kuga ni aigua heho kana egwika atia ri na ningi ono iga ni araigua heho gwikwo atia guti undu angiko tondu nyumba yo ri yakirirwo kanyumba ha muico karia karaikarwo ni iritu na gaka karia kaikarwo ni na gakirirwo hau one of the kids ona tauka kamwe kohagirirwo twi hau no kohirwo gatiga uka haria tuli tondu ni stubborn haya kangi nako ni mamonie ni kairitu guti undu kangi gatinda gitanda-ini gatire nginya wheelchair riu arora maisha maria maraikarwo ni andu acio ni maisha maritu muno na turakionire tukaba kumakira na nigukwirite hena indo iria tukiugite nicio tugukiamba kuhuthira phase 1 ni turafatara muthanga turafatara kagotoro rigiri muthanga ro rigiri thimiti 40 ntugufatara mahiga ma darugu kindu maroka 47 na magana 5 kagotoro rigiri karoka 32 hena muthanga ro rigiri uroka 20 hena thimiti 40 iroka 32 shuma iroka 2,700 na hena binding wire igoka ciringi 200 iyo niyo phase 1 riu tuma phase 1 tucoke tuthie phase 2 no ningi tundi na indo icio haha ungifatara na gutumirwo list iyo tutaru mabati ndio tukuhuthira mabati maingi tu mabati ni matukuhuthira muno ni ndu wa gwaka miana na guku iguru ndio kwina mabati ma mita 3 mabati 48 na oifati rero ima 5,000 koguo ngiuga ngogora mabati 10 kana mabati 20 riu ni ugukorwo tuteithitio kuhura maita na 1500 wone mabati macio ma mita 3 mabati 48 maroka 72 mabati ma mita 2 na nuthu magoka 26 to ni mabati 20 rimwe reu 1300 na hari na mabati mariu me ukome maingi maria mahura guku miana ma mita 2 mabati 98 maroka ifatire mo regira na 1,200 cigoka 117 gukiri na indo ingita bao na decia listire deheto haha bao ni dika ni heto bei itiheto bei gwicire no turagithi na mbere na gwicaria no hakina bao cia 3x2 tugetarirwo haha ni cigana na mishumari indo ta plywood turafatara plywood piece 40 hinges 24 ceiling body the other two corners 56 feet shuma cia D10 shiroka 2700 na binding wire ciringi 200 kuguo indo iria ndireciria ciina thogora muingi haha ni mabati na indo icio ndagweta cia phase 1 kuguo tungiamba tuone mabati muthanga kagoto thimiti na mahiga ma darugo gwicire riu wira ucio ni ukwambiriria ona ihenya actually no ambiririe na ihenya tole tukuyoteka ni tukari na level tumenye ni ria available na kugikinya ni ukoya available hikiru ta Saturday no tuthii turikio ndu ucio nigetha nyumba yo yambiririe nigetha tumbura ni cokereirie tutingienda mambie kurirwo na ngimathikiriria ni mamenyerie kurirwo dika ni rwari athina nginya gaikara thina-ini ukaugaga riu eno ri tutikurirwo muno tukeheria mai macio rucine koguo ni andu makegereire moritu maingi no kire kiratumire hutio muno ni muthuri ucio ni oiga ni anyuaga no ni akinyire handu agitiga njohi na akihonoka na kuma hindi yo niguo nginya ndu ucio wa ciana icio ciakwa atigire kumuthenia meciria akigia na thayo ngoro-ini ahonoka ni atumire njigue wega muno igokuo tondu hari thayo uka mundu ahonoka koguo thayo wake nginya wa gutiga kuona uritu uyu ri wathirire ahonoka na atiga njohi riu kio nikio kindu kimwe ningi kirahutirie muno ndiroiga ni ngurugama na family ino ungenda kurugama na family ino wa mbere tondu tuhetwo mohoti tofauti kwi mundu gutuma 5 ungi 200 ungi 1000 ungi 10,000 ungi 20 na he mundu kuga barothi reke ndute rori cigiri cia kagoto cia 3 ungi reke ndute rori cigiri cia muthanga cia 20 reke ndute thimiti mihuko no 40 reke nduthe mahiga maya ma darugo ndi wike 47 na 500 ni tugucokia ngatho mundu ungi ungiuga barothi reke mabati macio ma mita 3 ri reke ndute ndi wiki 72 kana ndute nuthu yacio he ungi ukuga mabati ma mita 2 na nuthu reke ndute 26 ndi wike kana nuthu yacio ungiuga mabati macio uga 98 pieces ma mita 2 ma 117 ri reke ndute 50 icio ingi nacio mwethe because rimwe na rimwe ni ukoragwo gereire thina no athi uimirira family te no ri aikorwo mundu ta Hiram agikaga ni Isaac na Isaac ye wike
take imagine na ciana ithathatũ ciina wathe no menya muthuri uyu ri ciana imwe ciina wathe ni cia ciana ciake koguo hena ciana ciake ciina wathe na ciana cia ciana ciake ciina wathe ni maingatirwo ni athuri airetu acio makirehe ciana icio kuu koguo muthuri ucio ni arere ciana icio nginya riria kahinga ritho tondu egwicitwara ku. So it's a very tough life. Maratwirire kwi hindi nginya mariaga miru imwe in a day tondu ndekwenda kumenya kana mahuna kama matina tondu egwika atia. That family andu acio the ngimuria nginya mutumia ucio ugayaga irio atia mundu agayagirwo turi agairwo ciaga kuigana ri ni wigane na tu waheo koguo ndu amehunagiriria umenye he family iragwo tu waheo riu tu nituo tugukuigana gutire kindu kingi muci uyu. So gakiri karaifu gatari kahuthu ukienda kurugama na andu aya no utwandikire haria namba-ini ya 0718 44 33 33 0718 44 33 kana no utume namba iyo no utwaririe WhatsApp na namba iyo kana utume thiini wa M-Pesa ya namba iyo hau screen-ini yaku koguo no uhuthire namba iyo gutuma kiria Ngai witu egukuhotithia. Ithuĩ watuma no kumaki turi makaga haha nigetha tukamenya kindu fulani ni kiehera nigetha Ngai agituhotithia tuhote gwaka mwaka ucio oro na ihenya. Koguo ucio ni kiria muno ani frothi ni gocari 10 haha nicio ndiretha etha njikie ngiri 10 nani. Okay, thank you. At least ni twetitwo mwana ucio wa kiria muno na wigwitwo ni wetu niguo. Thank you so much. Koguo uri urandika Reverend ni utuma ciringi ngiri 10 ndie ndakwiranira on no atuma nyenda ngariha tikariganirwo shaitani yule ngoro. By the way umenya no tari no pledge ugeni ugatuma rucio no umenyere ndukae kuriganirwo kugikorwo wi nacio nduga pledge no kundu ina cio haha tha ici tondu kwene tukwaria no uge pledge utume rucio kana ona muthenya ucio ungi kana ona muthenya ucio ungi cia kwa 10 ni ciingira. Okay, good. Koguo Reverend ni atutumira ciringi ngiri 10 Ngai witu akurathime muno makiria ni undu wa kwirutira undu-ini uyu. Koguo ikorwo wi hau namba hau screen-ini 0718 443333 iyo ni weratumirwo M-Pesa no kungikinya ni urenda kwiranira kindu uge hegi no gukiruta wi wike no unyandikire nginya namba-ini iri yakwa ya 0798008008 0798008008 no njire faruthi ndenda kwirutira kina hihi ndienda kugwetuka na it's okay. Koguo kiria kuigua ni ukuheana ugene ni ndahutio mabati macio mothe ni makwa. Exactly. Koguo ko wi haha na ni ukuhota kwirutira undu wothe Ngai witu agwike wega ogikoguo tondu tugaga maundu maya magi guteithia matihotagwo ni andu othe no ni kuri andu aria meteirwo ati ono ngeigua nikikireko uigua gokuruta koguo atonde njui especially weteirwo ndu ona ndung'ang'anaga kuruta nawe ni uyu uria Ngai agwikagira amwe itu grace ni ria turagerera ni ya kuruta wira ucio koguo tutinginoga koguo ko wi hau na ni raiguitheka ni ukuhota kwirutira na mbere hau screen-ini 0718 4433 iyo ni namba iria ugukorwo ukihuthira. Ngai witu ni agukurathima ugikoguo na tugucokia ngatho muno makiria. Mr. Maina umuthi ndari kuo koguo nguririkania ati kuria mwana wa Gitengera Kisaju twina project neno ti project ya kawaida ino ni project mita 300 kuma Rami-ini. Project ino mita 200 kuma mukawa-ini munene mukawa by the ndungi wona tondu ithigiirwo ni miti buroti cicie na jirani makite mici mithaka muno. Buroti cicie cia 50 by 100 taito cie wabici ni buroti ungicurani ukwenda atia nayo tondu wa mbere no igwa kuri andu makite ucoke uririkane area no kwina ma university maingi muno batongoretio ni East Africa University, KCA University, KAG University, Islamic University, Umma University, Management University of Africa. Icio ni njake icio ndagweta hena proposed
Kampala University, Tangaza University, mukuririkana haria twendege na Alfred Mugondo cio next wale wa Tangaza University proposed, hena International Leadership University hario gwa Acacia nayo proposed gwakwo. Koguo guku ni kundu utabatie kung'ang'ana gwiciria kana ni ukugura. Actually ungihota oya broti igire guku, you never know. Na tutirendia goro broti cio mbere taito cio thei wa fishi na ugenda broti wike search kana ugenda taito wike search na ugutumirwo turendia 2.6 million only na noigwa ni mita 300 kuma Rami, less than 20 minutes kuma Kitengela CBD noigwa. Na ugigakinya haha gwiciria ona nduramenya ni umire Gitengela CBD ni undu wa uria kundu kugukurite, kwina iganda, kwina apartments nyingi muno ciakitwo, kwina ma shopping mall maingi makitwo, na koguo haha ni handu ingigutuma itari na wasiwasi, na ni handu ndiramenya ati ona ingigutwara site umuthi ona kana ngutumire pini uthio hone no urigura. Koguo ndigiconoka ngutwara handu hau, ngire gwenda wike ni ati ndigukuhe kindu gigwitwo installment package, ona ndigukwira deposit ni mbeca cigana angikorwo we interested na project ino tondu ti nene twaririe kuhatukira 0798 008 008 0798 008 008 na ndijo producer ni nakuonia mbica hihi. Koguo ndijo ni urona niki kiu ndirakwirira no njaririe kana wali na Mr. Maina kuhatukira 0720 203 721. Ndukae kugio ni uhoro wigie murihire nikio ndirenda unjaririe inbox tondu wiko we interested, I will give you the best offer I can tundreda wake na nikitenda kuhena details cia deposit na ke wewe kama uko interested gora inbox. Tana ci kundu kuingi no he handu thiaga ugihota ungithamia haria wikarago hatwareho handu ere ndio thia ukona uguo ukarigwo kona ni hagira we andu ni hega muno. Arafu ndio no market ri maga set pace miciria market ni mici mithaka muno ni mici nginya ngithio mahoe purani wake tayo na turari uhoro wa majirani. Koguo na ndorora ngeni guku nginya macukuru ma international schools Kitengela International School akina Acacia na ire ingi ciothe ikiri ku ona ngita gwa Ganelion kirio hau atakate kaingi nyingi cirio hau. Koguo ikorwo ni uraigwa wina undu ucio wa kwenda kugura handu ngiaka mucii ugutura ungiaka mucii igucio ni maraka mici magacoka makamikokomborithia kuno ake mucii na design ya hostel niki tondu no akigwo university guku ihane nyingi pio then hurry up nigetha wigwatire kaburuti ga 50 by 100 na taito tayari weko ndi ukwenda twarire kwetukira 0798 008 008 na 0720 203 721 0720 203 721 sawa sawa. Janet Ndungwarori ya hiyo ya 20k ni gani? Ndoreira atathini riri ya 20k ni rori igire cia muthanga mundu gwitwa Janet, rori igire cia muthanga irauma ngiri 20 koguo rori kana actually ni rori ciere rori ni ngiri 10 aya ku muthanga uyu hau muthanga uri hau nikaraigua by the way gugithie na goro aigua rori igire cia kagoto ni ngiri 32 to rori ni 16 cia muthanga rori igire ni ngiri 20 thimiti bote ni ngiri 32 mahiga madarugo tundu no kinya makikirwo darugo macio macio ni mena goro kidogo tundu ni ngiri 47 na 500. Koguo Janet rori igire cia muthanga ni ciro ngiri 20 koguo na njira nguhi Janet arenda gutugurira muthanga tumenye horo wa muthanga ni twarikia hodro na tawa mutura to tokoro ekonda kuria iyo hakifao no gerere kiria by the way beto timo higereirie agigwa mieka tenda yes tutiko higereirie mundu gwetwo Janet ona ngiuga barothia ona nderi coko eke igure thime kiria kagoto ariko kangitha tu tutiko higereirie akakwa jara tumatha ici I will send now
Aya. Ugawe ndeku pledge. Aratuma thaa ici. Grace. Athie Grace ni yako. Ni Grace ile turathakira. Grace ya kuruta hau. Ni wahuthira. Hena mundu ungi uraiguithika ati indo ici twagweta haha. Ona tugithiaga na mbere. He kindu angirutire. Ito tariu ri. Ito tiuga kagoto. Rori imwe ni ngiri 16. Rori igiri ni ngiri 32. Ndui no uge bro ndingihota rori igiri ni kuringana haria ndi. No hote rori imwe ni mbeca cigana ni ngiri 16. Wow. He mundu kuga bro thimiti vote ndaiguga ni ngiri 32. Ndureke ngore thimiti 20. Urute ngiri 16. Tuko tuthite uguo. Akoni ta mahiga maya mandarugo ni ngiri 47 na 500. No uge ti bro ndingihota kugura mothe ke ngure rori yo nuthu. Itakuwa sawa. Ani tugukena. Koguo namba itu iri hau 0718 44 33 0718 44 33. Hekiugo ndira muthenya ugegeira atiriri ndungituika ati we ndungi compromise. Yes. Ucoke utigane na wira ucio. Undu ucio ni undakaragia muno tondu gwatua kuhurwo muhuragwo inyuothe no ni we ndu compromise ucoke utigane na project icio. No times it's painful to ta family rero ria aroraga atiriri ingiraregire ri wamaroro ngarigwo na rimwe ngamuoni ageragio tondu kiu ni kiranio ndiregeirwo ongigwa ndugwika undu tando kuhurwo ri ona watigana kuhurwo kwa jogo niguo kuhurwo muno no ni atigire tiga uguo igutituika ati ungiagwika undu uria uramenya no aguo no kogika uhuragwo muno gukira uria towe no weke. Oguo tutunie Nehemia haho rikaga we tothomine nawe atukire governor for 12 years ndoire musara wake wateithagia thini 12 years tikano tone governor tocio ko ego Kenya we toko ne akoneka 2027 we anyway no ko Ngai ni arahaririria kizazi kipya kingika uguo musara wake for 12 years uteithagia thini na hili ndo mahoiro makehiga so akimera besi cio tuteithia thini amarikanagia hau muno ndariganagirwo ai na Gricio Nehemia na ndamakaga ka kwina bara uguo ni gwikaga anyway urathimo muno makiria mundu gwitwo Janet aya njigirwo thimo haha ndirakimiona njigirwo thimo haha ndiregereta ndigumionete ke verify nigetha tena jakora mundu serious Janet nienda kuconfirm nigetha secretary ni kiatigire kanyamu ino okay set as default gwire ori atigire yako ndioye riu message ndongeciona this app isn't set on your default SMS. Nejethirwo secretary tondu wa riri haya he mundu etagwo George okay niciaiguka George ni akorwo atuma ngiri 3,200. Wow. Haya na ciaku ni ndaciona George ni atuma ngiri 3,200 na mundu gwitwo na cia Reverend ni ndaciona so thank you so much. Ona secretary witu ni ndona ni koretwo ruta ngiri secretary akena kutete ngiri secretary na gwaje ndia merire matine hinga koguo ni mekona ni mekunjokerithia wiki ngima ni gwakwa kwihinga no nginya mehinge kuma next week Monday wiki ngima nabere mabie na wiki ngima at least ndiko kode kini muno ni roraga gukode kini muno gukode kini muno the producer so nabere ya turahuthira ni 0718 443333 kiria we nakio waigwa ni ngiri we nayo weka hiyo kama ni 500 weka hiyo koguo mudugo to Florence Gatuko dratigite pastor ko surgery
dihotete guthii no nijue nitukuona nake before Monday tuko tunanite nake before Monday nigetha hote kuheana report ndiuka ni ukoragwo group tukoragwo ya WhatsApp iria to updateaga maybe no code riho iyo ni to updateaga on time nigetha andu magikara makimenyaga uria kuhana koguo ni nguki update soonest possible wona tuonana nake thaisi digota ukora uria hana tondu ndihotete gukothiete for the last probably 1 week or 1 week and a half. Haya koguo na beno yo hau screen ni aya indo icio cie hau kirio kuiguithika nikio kuruta no ujire no ali na WhatsApp kana kirio kuhota kuruta M-Pesa ini koguo kuri aria marathie na mbere na gutuma ngawito murathime mugikoguo na he mundu gani andumira Geto Caro, thank you Caro, nida ciakinya, ciringi ngirinya ni ciakinya. Wow. Thank you so much Caroline, asante sana. Na aria giothe megwithie na mbere na gutuma, God bless you so much. Tondu tukurikiria tabarira itu hau, muririkane kuri haitha aria keriria Reverend kweko wi hau na no wende kurugamirira itha aria keriria Reverend. Please twaririe kwetukira 0798 008 008. Itha aria keri eko wi hau na no wende kurirugamirira kana show imwe kana mwari mugima. Na thank you by the way Florence Gatuko thank you muno na ndio ni warihire itha rimwe koguo asante sana kurathima muno na aria giothe mekwenda kurugamirira itha no ugetire Thursday ria iroka ni kurugamirira day week to nginya uri he mwari mugima turi no gondo no hoti munene yokuo no kurugamirira show iwe mwe andu acio the mekwirora muthenya ucio na marathimo ina kirathimo kinene muno makiria thini wa andu acio koguo thank you so much koguo kono ukende kurugamira ithari rimwe 0798 008 na ubarikiwe tukurikiria hau murathimo muno makiria gugutigana video cia kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center ni kuna video nyingi cia hau cia Terrazzo twina mama muraya negeru ya kuria gwa tiles ni gwikirwa hau ni producer nigetha cigethake. God bless you so much kuri aria ni tuko communicate uhoro wigie guthie kwambiriria mwaka ucio na uria Ngai aguguteithia. You can even pledge ni witikiritio nigetha in the process ya guthie kuri fata ni twerwo wa pledge kaba andike reminder ikuririkanagia kana twire twandike handu tugakuririkanagia tondu tukuhota gukuririkania nigetha ndugake kuriganirwo. Muthenya wa rucio ni Friday kwina rucine deliverance rucio kuma thaya inya twikore ginya thaa mugwanja ginya thaa mugwanja good waine kama kawaida tuna flow rucio tukari na thimi muno kule Zoom Google Meet okay all right he mundu ndumaga every Tuesday na Friday na hoka no aroka to ni adirikanagia ndio mutongera fea koguo no ginyoke that's good koguo muda kandego atie ati ndarona fea ya gothie rimwe mone ahoyaga tuthige kuima fea tumanaga fea tondu gukiria andu nginya moima nginya Mombatha na kuria ku athako heno ndukuongerera Reverend dika weekend no kwena mtaani turugagira weekend ino tugathi wengi ruwe no twe free very good God bless you so much mugie na mahinda mega namba ya Reverend ni 0726 511 792. God bless you so much. Bye bye. Jenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani
Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.